sacrifices saimokei sirarutwo ni andu ona higher rate na nie mundu ngani angirwo ni arutaga sacrifice ndingimutetera na dari oguo na ndire shufa tondu mukiwa arefi dari oguo tondu nie ni ndioneire maundu mariku sacrifice muhujia ri sirarutwo ni andu matari muthako andu memenya ndu kuna ugitwe kuma gwaku kore maratu makuru hau murango-ini maku meri maratu macio kamo mahoere no cinde tondu ni sacrifice ire twa ungikira rucini ukore haria wikaraga nguku ikuite nayo korwo no wamiona umenye nguku ikuite ina gitumi ungigathie mucio ukore mundu ina mwana crazy na arari mwega arajia gukiga chunguza utajiri ujue kuna mmoja ameenda sacrifice either baba ama mama umwe wao ni arutite igongona nigetha ulimu wike atia that is hivyo tuhuritwo bica turi andu tatano no anana ri haria tunyitanite uguo na mai mamu turugamite ri my sister agathie studio bica ekarengwe kaenirajo akamikira frame ine ya hingo ya frame ta ngirigiri kindu kiria ngai ambire kundeithia nikio my sister ahuthagira ta point of contact kuma Nigeria ni bica iriku ni kameri nginya umuthi kagigwa handu ndine gukana ni kunjuhirira na no ndikuigwa uruto ni twaiguanete no ni ndikikoma na mwana uriku na ndingimuhutia nyondo tondu ungihutia mwiritu virgin nyondo no a break Yes, nidamunyita gani era ritu kuria guothe muri ni ndi mwega muno maritwa makwa ngeto Saimokei na ni ngenete muno na ngagicokeria Ngai ngatho ni kuhe muoyo kuhe ugima wa mwiri na kuhe ihinda ringi so mwi karibu muno muthenya wa umuthi na itana githii mutitikire ndi mugwetere maundu maigana ona kana ngirihe thiri kuriha thiri wa Skymo Creative Training Institute ni thukuru accredited TVET accredited na wina mathomo ma mithemba mingi ungenda School of Business, School of IT, School of Engineering maundu macio mothe twina muguku na to mention but a few twina indo ta ICT, cyber security, ethical hacking, juga indo ta web design and web development, maundu megi phone repair and laptop repair ucio ni mwena wa ICT. Then tuthie mwena wa business twina indo ta no icio ni guthoma ketwambe tuthie mwena wa media twina film and media production, journalism, content creation maundu macio mothe twina indo ta electrical engineering, electrical installation maundu megi thitima installation, plumbing, solar installation, CCTV installation, twina building and constructions, automotive engineering, fashion and design mwena wa fashion twathie twina maundu macio mothe anyway ndore ndenda gukwira ni atiriri maundu mothe maria wi makoragwo me thini wa thukuru twina muguku na twi registered ugu mwana waku angenda kana we hihi ungenda gwika certificate, diploma kana short course no tucerere na turathie tukintroduce maundu mangi taru ni twenda kuhanga maundu ma languages, sign language tukoragwo twina cio guku tukoragwo na irathi physical na online. Then students me online marathoma online. Then a student ya GAF he mwiritu urajirire ni ikarite GAF ndio kana ikarite mirigana urajirire we agiuka arenda agakorwo na hihi ga certificate gake kana ka diploma gake dina nginya student we Germany na agithomaga ni athomaga utuku mathaa manini. Dina student ingi muno nginya Dubai aria marathoma online through online tukoragwo na arimu itu kana trainers itu ni magereire ikiro ciothe he thukuru njigwa mathiaga makiuga twiragwo no nginya akorwe na pedagogy ni ndimenyanagia ru maundu macio no nio mamenyaga agikorwo ndakiri nayo ndagirwo ni gukorwo agifundithio uguo ni mwarimu arafundithia mwana na njirere yagireire na undu ucio ungi ni ndimwiraga thukuru no itu tumigite muthingi-ini wa gikristiano nogo niguo twi na ni tuhoyaga na ngahoya ngera Ngai mwana wothe ukugerera thukuru ino tondu andu manathoma na makauma magatamak ndegetekire ciana icio citamak mundu akonaga handu hake ha kwinyitirira no na ithu tungikorwo twina uteithio wothe ni he student iganona nirifaite aria mekite taru kothi cia media, videography, photography, film tondu ngiriona andu marutaga mawira ta maya makwa
ndina ciana makiria na 10 ndana riba kundu wethi uheo wira hau tondu ringi mundu ni akuhurira agakuria saimo wina student urikitie maundu ta macio uguo ni tuhoyaga Ngai na tuka make sure haria twahota ni twamanyitirira undu wa keri kwenderie mbroti kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing ndina mugunda ndinaguo ndakugweteire like 3, 4 or 5 months ago na ngiamba kurugama ngiamba gutigana naguo tondu ni twari na migunda ingi twendagia mwena wa Kithioko mugunda uyu wi thiini wa county twetaga ya Kajiado County wi Emali aria moye Emali e Mombasa Road ukuingira njira ya guthie Roitogito kuma hau ni uguthie kindu ndagika 20 kana 30 handu hakoragwo na githii gia thimiti haria mbere wakinya utanakinya githii-ini kiu wingire mwena waku urio uthie kindu ndagika 5 mugunda ucio wina hau na turawendia in terms of eka na hede gitondu ni ndakwirite ikemwe ni ngukwenderia 500,000 aria monireri he mathabu turekire twina director tureka logistics shito na turona ona tondu inyu ni mukoretwo muki invest na inyu na ithu muno ri no tugerie go consider bei iyo tumwenderie ciringi 400,000 mundu uria ukugura cash 400,000 Kenya shillings imagine mugunda ikemwe ciringi 400,000 duka niro na wega na mundu uri ukienda kugura hihi na installment ni 450 wigire deposit ya 100,000 mbeca icio ngiurehe na mieri 6 this is a very huge opportunity kundu kwega ni ukurima Kajiado County na wagithie na hau mbere ni guthie ugathie Kimana ugathie Roitogito uguo ni kundu kwega muno andu marimaga naku ni njui no ngirora online ukuona uri andu marimaga miena iyo na ni ndu wohoro makiria no gitunyitana na namba ino 0715 999909 kana 0724333313 na tuli na broti cio ingi ciana guku Kithioko cia 180 ona na kuwenda mugunda ikemwe ikaigire ikaithatu ika10 ika50 mugunda wothe ungienda tuhurire thimu ni tugukorwo twina migunda mingi muno by the kwanza na guku mwena wa Kithioko so tukinyirana na namba icio cia thimu ni ndamugeithia erorito kuria guothe muri karibuni sana marito makwa njitagwo Simon K na twe haha na Evangelist Martin Ndongo karibu sana Evangelist. Asante. How are you? Evangelist kumara ni agati dono shokerete thuti jokeraga tondu hari mundu ari favorite yake no ndina thuti cingihurwo hakuhi mweri na nuthu riu tondu riu ri higora twaikara mucii na baba ri ndari wa gacati kamwe ka rendi na mubuto ndekira wa kirimu teno na kafurana ka velvet ndasigaga gikotoni-ini riu ndero ni baba ni tuguka Nairobi nicio ndarutaga riu tondu ni ndokire Nairobi na ndirona ta nguthie kundu kungi hihi the capital city njagirire ni gwika atia ni wikara wega niguo ri niona muthenya wa weekdays ona gutiri undu ungituma nyumba nyumba itari thuti no kugirwo buha ona weekend ni njikiraga rimwe na ringi ka gwikira tondu weekend ni acceptable na ni Saturday ti Sunday ti Sunday angikorwo baba njira ngacaria thuti ngwere njega tuke Nairobi ri riu njikaraga Nairobi niguo niki utuma njikare o ngera ndaga maundu tani ugithi Nairobi wetha ngwere njega riu nditindanagirira riu Nairobi tare ugorio sa the best cia kure ni ciake ona ndiri mutumia ni ari tuigirire ketwabe toe baba thini wa ritwa ria Jason tuoka mbere yaku ndagucokeria ngatho hwaini wa umuthi aria na ithuĩ mwathani tumia ulimi wangu na Simon tunaponena tunena kama ilivyo mapenzi yako Baba and in Jesus name hali tuko twajifunika na damu ya Yesu hii nyumba na institution yote na ijaza na damu yako Yesu na ijaza na uwezo wa jina lako Yesu Kristo. I surrender to you as I speak. Roho Mtakatifu tumia ulimi wangu useme tu kama ilivyo mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Again ninafunika mwenye kunisikiza na damu yako Yesu Kristo. Awe na sifa mbele yako katika jina la Yesu. Baba pokea sifa, pokea utukufu. Na ni katika jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Amen. Lule dinari ugo na uru. Baba janto di Nairobi. Rĩrĩa twatwa gũthiĩ tũkeharĩria twerwo nĩ tũgathiĩ weekend ona mũndũ agũra nginya nguo njerũ warara ũgĩthitũka
niguo riu ndokire Nairobi ngari ria ndinayo ri ria ndathie kuhunjia ta riu ngitua guthie ta Narok thia na mathaa hakuhi matatu Narok kana mathaa meri na nuthu ndi thiini wa ngari niguo njoke nyume hau thie hunjie ithaa rimwe niguo njoke nyingire ngari iyo njoke mucii na mathaa mangi meri na nuthu macio ni mathaa maigana matano maguthie na ngari haya ngari ni ikara mathaa maingi ona ukira uria ikara gwaku nyumba ni ma ndirakega kumirora niki ngari ni ngari ndimiroraga ona ni kindu giakwa giothe nyendaga ikorwo the best giakwa giothe nyendaga ikorwo kiri best ni ona ngira nyumba uguo njigwe ciana kioro kia ciana ni kiranunga ndingikira hau gitarutirwo wira na nio megukira makani thaa cigana riu riti kaundu gaka ri ndona betagwo mundu kanyange tene ni muturire uyu na he andu ngwenda kuga atiriri Simon Keri andu aingi muno ni marathumbura makinjuria iheo iria mahetwo ni Ngai anga ndimahoere nigetha Ngai amonekere hari ndu mwe ngwenda kuga Simon Keri Ngai angikwira uthie Limuru thoko ukanirire na gutungata to kwanirira urege guthie Ngai ndeheragia mission hiyo kiria kagari ni gutuma mundu ungi no mugambo ucio ugire ni ugathie Limuru kuhunjia no geka atia no gathie riu kindu kiria kirite andu aingi aria mugaga ni muhoi Ngai ni kurega gwathikira mugambo wa Ngai ino Simon kwi mundu ikara Nairobi na ndagire guikara guko agire gukorwo ikara kundu kungi ni ndina muhunjia murata wakwa murata muno niguo ndanakora athukirwo ni ngari gathukia gearbox ndari mbeca ngimuthondekithiria ngika maguru ngari yake ngimika overhaul yari na maguru ma 14 ngimwikira nona uguo mundu acenjagirio limu ngimwikira nene ngimune maguru mothe ngimwikira maundu mothe Ngai gicoka mundu ucio no kunjira rero ni Ngai ndagire gukorwo na kanitha Nairobi agire gukorwo na kanitha Girigi Nyahururu ndageririe kumuthaitha athie kuwa kirega ningiona ni tutinginyitanira nake no remi weko tondu mundu ucio ni akuhurithagia nona riu Ngai no akorwo atwite we Simon gwaku Nairobi no ukorwo Ngai atwite gwaku we wagire gwikara Mombasa kana wagire gwikara Narok na kuria andu aingi muno mundu agataga marua na akagata passport agathie bururi wene athie akaga kumwagirira mathina marutia hau nginya umuthi aturega atia ngerekano tariu kamwana karia kahunjagia guku githungu na ndaigwe tari mwe kana hetwo gwa kameme gathi America nikigekire ndikona kariu kaingi gakorwo gekarwaru ni idea ya Ngai twanatumira nginya ge gitanda-ini ndikati idea ya Ngai ni Ngai ni kuma rendetirwo ni Ngai ndina miaka 20 aturaga njiraga ndungu ndukanathie America hari wa kinyira tiri wa America tugatiganira nawe hau riu nginya ni ndajirie kuhoya Ngai ngimwira atiriri ndukanareke mundu agerie na guthie America ndikanagerie mundu ukianjiguithia njira nyingire ndege America continent icio ciothe ni America ithiti imwe ndukanathie ita nditue kirimuthie ungirundu ni Ngai Simon muthe urege kuhingia Ngai agukiragira ta miaka 10 atari akwariria ringi na riria goka gukwariria ni agakwira ndakwirire wikiona ni wikite ukarega agakira miaka 10 na reke ngwire ndiriwona kindu kiega ta gutuika mundu obedient wero ni Ngai ndongerere kawicira gaka kagere tondu Ngai niwe oi na macio ni mundu maraturia muno tondu andu ingi ni marenda gutungata Ngai na kuria maratungatira tikuo nona alafu kindu kingi ni giki ciiga irio hetwo ni Ngai ri niguo ucirutithagia wira uriku ciiga ici cia mwiri wira niyo kiganikire wira wakio inyu mwetagwo right skin mwetagwo right skin niki zitiko metagwo mwetagwo right skin mwetagwo niki right skin tondu turi eru inyu ni inyu mwetagwo ni atumia riu ni batakinye ndaga kameku we boss goja ndina uria munene mukoragwo naguo ni kuhitana na inyu ni atumia andu aria nao slim tall mahitana nao ni atumia ni undu wa kiga ni undu wa kiga andu aria iru ri matiendegete tariu we ndio wahikirie mutumia mweru ndio ya ni chemistry ri mutumia kwa ti mweru ni muiru mutumia kwa ti mweru mundu mweru na mundu ngihikirie mundu mweru ni nona tiwe that's nature ucio ni undu uria Ngai atuite that was something that na riu we nona tariu moko maku
we ni wamenya moko maku ni makoragwo me mahehu gukira ma mundu muiru yo tamugeithie tageithio yo ugeithie ujire moko make no kuguta tuguta gathi togeire wake ne kohiyo alafu waigua gwake kuhuana atia ne kohiyo ndioi tutioi kana gaka gatuka kamwiritu akwa ni keru biu riu wakahudio kaigua ni kahehu mwiri ukori niki mtoto anaka baridi tugicoka tugitaimana sister ya mutumia akwa mweru tugikorwo nake niguo akoragwo ahuana riu ringicoka hingo mwendu mitwo ni ngai kundu ngahunjie ri muthuri ucio ndathiete kuhunjia gwake mutumia ake ni ari eru riu ri ngimageithia nigetha ndimugire uhero ri mutumia ngeithia ndaiguire thithi niki ndimuhehu riu ari kararara iyo ni balance ngai ekiraga tondu yo ngai agikira urugari mwiri waku ukihiana ta mundu muiru ri ni kwanjiria ku affect balance ino ri ikagwo ni ngai na ikagwo in a manner that you can't understand Biaru gukuhi atwe mwero kuhikia mutumia muiru no balance uri wacemanitie kuna mundu muiru hikitie mutumia muiru tanie no mwethe-ini wa ngiri mundu muiru kuhikia mutumia muiru ni mwethe-ini wa ngiri andu ara irihu ri mendete atumia akuhi nona iyo ni science utangihota kugarurira ono ngienda na andu aria mageragio muno ni shaitani ni andu eru uwe mwanaume uwe mwanamke na itaga rangi wa ngiri mageragio ni shaitani na njira yothe riu ri ukwenda twambe tutinie kana gutire mundu amenya akurathi na mbere no eheririe microphone hari ori riu ri ni ngumera ni kiu Simon Dala ni arajia kiuga muici auma wira okokite studio gikire no basi ndio tujipo ha eti autito gikira reke andu maigue tu ni uraria aumire okite auma mawira mangi okokite studio riu thikiriria ni maundu maria ngai athondekaga matari ma kawaida taru no ngima hogere gikuyu ugere Kiambu town ugere njire wegera kwa macani ine tani urigera rucini rwa tene mathaa ma thinacara ukoragwo kuihurite kibii na no ndu ria bane no ungiambata iguru futi 10 kibii kiu gitikoragwo niki ni ubi ucio ni ngai wikaga maundu mariku niguo maundu macio ngai ekaga ni undu wa kwenda gwake uguo ngai akiuga wikadia no horo ucio no ngai ni atuma no okire na kumiriria ngai Jesu Kristo riria ari kirima-ini haria nigetha itetata ria thakame Musa na Elijah mokire metau mokire meta Musa na Elijah tikioneki nio mariha ngai aretikiria niki we no riria guikaritwo iguru riria ngai na Jesu Kristo mararia na thuri 24 ni mahusicaga andu acio a Musa na Elijah gwika maundu thino eni gitumi ni giki andu acio maikarite makuire maria thingu maria honoku ri me nyumba imwe maigitwo ni Kristo na ni athiaga kumacerera akamahe nguo imwe njeru ni madiscussaga ni nginya ri twetereire undu ugatuhe uthamaki ta mwirorerei muone kuria kuri mundu no ndahonokete taijire gikeno kiu gikoragwo kihuana atia uyu ni tumadire ya kuheo keno kiao ni tondu ihinda ti wenga inare we kamehia ri waga kuhonoka ri mandiko maugaga atiriri ngai ugaga ndendete gikuo kia mundu mwehia uguo ri ngai no ende andu othe mehie andu aria ngai endete makue makuriga opposite ya kuga ngai ndendete gikuo kia mundu mwehia ni kuga atia mundu muthingu ngai ni akenaga agikua uguo he muthunje ndaiguire akiuga atiriri tigaza akiugire ati ungiagira muno ngai ni egugukua tereke njehie biu niguo ndigakue ndia kuhunjiria andu kihunjio kiu kiurimu nduthie ni atia nduthie kari ki ureka guku niguo Simon ino ikundu kwega matuine ai ndio ra nikienda guthie na ihenya no ndungienda guthie na ihenya tondu ndukui korwo ngai no akuhingurire kioneki hanini uguo Simon wionere kana we taste wega ucio wa ngai wa iguru andu aria manakuo makerwo macoke thi ni kurwa marwaga marehage haro nake Jesu Kristo amacokagia kia hinya ni ndire mwenda na twaroga mwa nini sirudi sima urudi ufanye ile kazi na rimwe ndanathie ngenda kwa gucoka njirie unajua vile unakaa hatuelewani naye kuna kazi na kupea hufanyi
enda ufanye na ukae vizuri, ni tukae vizuri na wewe. Sasa hii wakati wako hauko. Na nitaregaga akijira andu muraiko kiria akijira, unajua unaona ugo arega wetikirio uingire we ndukaingira muoyo-ini ni undu wa giki na giki ndio ndetikirie gucoka thutha wa negotiation na discussion ha. Okay. Rĩu icio ndikuga kimi tondu ciho ungirega gwika uria Ngai arakwira mandakwira ũũ thina uria gutura mundu gwitwa Saimo ona Ngai ahagirie nginya utonga uria akuigire no riri he undu ungi ukoraga ringi mundu riri taringi no aririo ni Ngai utakumenya no ndu ucio werwo wike ri we ndiremenya ni Ngai wakwira ukaigino hau naho atia reke ngwire ndiore ya mwiri uyu ri ni Ngai umiwe kwa understand gwaku ri ni Ngai uwe gutiri undu Ngai angikwira na akorwo niguo arenda gwika we arenda wike wage kwa understand ni kwaria twaragia tukoga ndiamenyire tondu megia ni mokire magikunika uhoro uriku ucio gutire Ngai agikuhe assignment akwaragiria na language iri ureka atia uraigua akwaragiria na language iri uraigua no hagugukirira uturaga nikigwa mundu agiwa ndirathie na guku kuhoya ngathie karura ngehinga ngathie kwa kimani ndiraiguo kamwira niki wikite tautoria na mundu mweru cini na my brother udekere muthuri cio ahurira thimu ajira riu ri ndenda uhoere ndina murimu ndina guo wa ngothi ni arenda hoya ngena ihenya tuhinge chapter yo na muthuri tutirahinga ntwambe twarangie twarie ndamuria atiriri thini wa atumia aria wanakoma nao ni taigana akinjira ni gakundi matiagite ndire kumuria hari uri na family yaku aje twina mutumia na ciana ndamwira tauma aje tukariria na hau tondu kumenya ciuriria ngumuria ri ni kurehe thina ndamwira wanendaga na mutumia ukarega ugetikira ura njira ndamwira riu ri ndamuria atiriri uri waruta kiga gia kugo kia mundurume tondu kiri muraihu ni kinene ukonia mutumia na nduthie nake ajira ona mari kwendo mutito ugo kari uru na no mo seduce go seduce ni uru no wa seduce mutumia wene wa seduce mutumia wene ni uru na mathie nake mutito no ne atwite ni kumuherithia ya twite ni kumuherithia rekate katwarie kigano wa gathori ni mathie mutito mutumia ni aruta nguo na no muruti amwira cume acoka acurua ta nguo gwa mundi acokia mutumia ucio acokirie nguo hakuhi akiriraga nake akimwira wewe ile kitu nitakufanyia hujaiona niguo ni mutumia ucio ahurire nginya thimu mutumia wake amwikire cua ni athogothania niwe rirwo ni Ngai acoke kwa mũrũ wa nyina ũrakuirie aciare mwana agithia agita mbegu thi niki Ngai amwikire kumuraga mani mehia we watwara mutumia na no murutire waganu wa mutwara na ku mutitu wacoka wa muonia kiga giaku atiga atari ndamwira kiga kiu nona kiu kiga kiaku nikio gitomete orekererio mirimu no tondu ni witiaga nakio ni witia kindu kirete nakio ni kiga yatumia aria no riri uga mutumia kirete gakuo kara go seduce we nule muhunjia kuri mutumia ungihumba nguo ya guseduce mundurume atekumenya ni undu wa nicha tondu ni mundu wa kawaida nona generation ino twinayo ona akihumba uru ndamenyaga no Ngai agikwariria mundu gwitwo Simon K Ngai agikwira undu no ti mwega make sure you do what according nona kanitha wa Kristo kanitha wa Kristo wari huthirwo ni Ngai na njira nene muno thiini wa Kenya wana njira uguo Ngai akimera mutige gucoka gwika what we call makeup njuire tiga ikuhura ndai bra maundu macio ni Ngai anginjira ucio kumania no muthi ucoke kurera nderu ta uru ndukenje ni ndingigacihutia na smooth uhoro ucio kinya what will it cost me riu uremi uremaga andu marega guthikiriria Ngai ni undu wa miririku eno itu na urarega guthikiriria Ngai wakora eno ina hathara wanyita tondu thina uria gukura tau Ngai no ugiatiriri utongo uyu ri na Simon K na ndu wa kunjathikira haha na haha ri utongo uyu ni ngumuhe Ngai agwathe haha na haha urege ugikinya hari utonga waku riri
ngai wa akautwara makinya mangĩ mbere nigetha wambe weka atia riu urikoraga mundu aturaga atungataga guku nginya nguo cia nginya irio cia kuria ndari ureciria ni mwago ti kawaida mundu ratwarana karugendo kega na ngai agituika niwe ngai ararekereria guku athia akihoya iyo bara ungiona mundu maratwarana wega na ngai akihoya kuna mahali amekanyanga vibaya ikoragwo arogetwo ntuka hakoragwo na tuke hakuruta sacrifice riu hari uhoro iguru guku Kenya hari uhoro iguru guku Kenya niguo a sacrifice nona kana kamweri muhituku ka twikire ni kora na kurukarikia na kamwa rubino wari kana karugano kau niere ndahoya ngai ri kioneki kiria ndonire ri aciari acio ndio mendirie mwana Goria kiuria ngoria keke goria o doria nie toga no ahonoka kana ina thina Mashemania na mundu roka gwaku na Lamborghini kana roka na Lamborghini uko thiko ici ni Porsche kwina Lamborghini Urus kana class Chrysler mwiretu waku wa miaka 2022 ajerie kuho ni mundu uramuhe class ta ule waku ile ta Chris Kirubi kairetu waku ka miaka 22 atuke ni karoka na ngari yo waku na karehe tongai acoke muthenya umwe kairetu kau kari kana muthuri ucio no muigate ni yage kuhe besa ona ngie riu mwana waka ho no to draw the lines muto shore line nyandaiga na mangi koguo ureka riu ri tiga gwika uguo ndugo ni ndaria hari ni weri ni kuri nginya atumia mendagia ciana ciao cia iretu niguo ya rume yao niguo ndakuria atiriri we ni kiungika riu we ni hakwa ndingitikira riu ri we niwe mundu methiini wa ngiri mundu aroaga kanoko ungigathii muci ukore mundu ina mwana crazy na arari mwega arajia gukiga chunguza utajiri ujue kuna mmoja ameenda sacrifice either baba ama mama umwe wao ni arutite igongona nigetha urimu wike atia that is evil umuthu uri kuna discussion hiyo ku mitandao-ini ya mwanake umwe akuire arauga nganerirwo marute sacrifice aganerirwo atia agane mburi ni mathire magithinja mburi gucoka ukiario miario baadaye Saimoke my sister aratora Nigeria na hau mbere tutamkumenya uritu wake wa ugo maita ikarite wega thiini wa kanitha wa kihonokori agoka mucii heka iritu ndatwarite kwi mami ngienda gukahikia na kogakiona ta twina thina mwingi muno gakirega kuhikira tuhuritwo bica turi andu tatano no anana ri haria tunyitanite uguo na mai mamu turugamite ri my sister agathie studio bica we karengwe kaenirajo akamikira frame-ini ya hingo ya frame ta ngirigiri tigari unaona frame ici riu irathondekwo thikũ ici permanent uraigua bica yo ni ya 10,000 riu kwari frame ciari ku ciari cia goro ndungiamenire gicagi cioneka kwa andu aria ndacimenya riu akanjikire mwega tuna nyumba ni ri ndaikarire wega thiini wa Salvation ngianjia kumenya ngai wega ri kindu kiria ngai ambire kundeithia nikio my sister ahuthagira ta point of contact kuma Nigeria ni bica iriku ithuo the mucii tungiikarire the tukire story cia noria cikaraga uigua mundu ni ndirarotete na mutumia mundu akangikoma nake ngirikiria ndirakorire na my sister ithuo the tukarotaga kiroto kiu what gwika atia mai ni ndikara imwe twa discussion na my brother mwe thutha wakwa ngimwe ni ndirarotire ndina kabuti ndi mai-ini uria gathiaga uguo gikaga uguo my sister agiukagereire ku iguru mai-ini agiuka akindindikiriria my brother nake akoretwo arota kiroto kiu na my sister Nigeria wanyita nona my sister ucio ithuothe mucii twarotaga kiroto kimwe ungeje kurota ugikoma na atumia utahikanitie ni raithi muno kwa ukahikania sam ukiaja kurota we mwanake kana we mwiritu ugikoma na mundu wa the opposite sex utahikanitie chances cia gukaga kuhikania ni very high tondu mundu ucio urona ugikoma nake akoragwo hau egutura satisfied desires ciaku cia mwiri na ringi ni mundu wanyu eni mundu wanyu eni ndakuheriria atiriri nigetha ngai anjire uko ni kurari yo ri ni njarĩtie ũhoro wa hingo ĩmwe mundu
warutaga arĩ manager wa bengi karĩte nyũmba nĩgetha mami wao arote akĩrumwo nĩ crocodile toro aokĩrire akuĩte ti nomo mũndũ nomo agĩũkĩra ũguo mũgokĩra rũcinĩ mũgakora nĩ arakuire mũngĩkinyĩra he gĩtũmi kĩa ũndũ ũrĩkũ ũcio na no ngũkore niĩ njikarĩte wega ndĩ na Kristo thĩinĩ wakwa nyone thĩna ũrĩa ũrenda gũka gũkora ngũteithie in the spirit nake mũhoi ngoma no ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa caitani rĩ nĩ acerangaga ũguo nona akora mũndũ ikarĩte ũru magastrike rĩu ũndũ ũcio rero wa kũhoya ngoma rĩ tigai kuona tarĩ mũthako Saimokei hiyo issue sio hivyo tu hiyo issue sio hivyo tu mambo iko na mambo iko hivyo mnasikia nĩ ndikũra ndarogotire ngirinya cikĩndehera mũrimũ wa ngothi nginya ũmũthĩ ndũrĩ weka atĩa nĩguo haha thũaga hakahiũha na gaka ona mwaka ndacemanirie na mũndũ mũganga ngĩthiĩ kũgũra nyama handũ mbucĩrĩ-inĩ ndaingĩra rĩ aroka kamũndũ very handsome kanini karoka harĩa ndĩragũraga nyama karoka nĩ koĩkaine ndĩrona gokĩte karĩtie niĩ Saimo ũngĩona woka mbere kana nyone nĩ warũgama mbere yakwa ngweherere nyone nĩ ũrenda kũnjũka mbere rĩ na niĩ njokaga thutha tondũ hau nĩmenyaga nĩ kingdom cigana nĩtwagiania nako mũkawa-inĩ mbucĩrĩ-inĩ ndendaga nyama niĩ mbucĩrĩ nyeni rĩ hau ndĩtona nyonaga nĩ nyama cia mbũri cia ng'ombe marendia mũno rĩ nĩ nyambaga kũmoria kana nĩ mendagia nyama cia ngui ũngĩnjĩra nĩ wendagia nyama cia ngui rĩ njoke nyone ina fridge ĩmwe rĩ niĩ ndingĩkarũgama hau tondũ nyama icio cia ngui ciendagio ikorwo irĩ mbuthu na mekĩraga fridge ĩmwe niĩ ndigũraga rĩu ndamũria unaweza kanyama umbwa lakini leo tumemaliza ngiona fridge nĩ ĩmwe ndiaũri rĩu kamũndũ gaka twagianaga na nĩ kamũndũ kamũgo kamũikamba kamũrogi nĩ twagianaga ekire atĩa gatigire kanjikĩria kamũrimũ ka haha mũthũkia nĩgetha ngĩkĩronda nĩ ndainũka hwaĩ-inĩ ngĩuria karonda gaka kagĩo rĩu kuma kũ rĩrĩa Ngai andirikanirie kamũndũ kau na wakarora ma nĩ kahadisamu kangĩũka gwaku gakĩenda mũirĩtu ũkenderie rĩu sacrifices Saimokei rĩ cirarutwo nĩ andũ ona higher rate na niĩ mũndũ ng'ania ngĩrwo nĩ arutaga sacrifice ndingĩmũtetera na ndari ũguo na ndirĩ cuba tondũ mũkiuga arebi ndari ũguo tondũ niĩ nĩ ndĩyoneire maũndũ marĩkũ evangelist wanyua njohi aca ona bangi ndĩragucia bangi ndendetie na ndianyuire na ndendirie mweri ũcio ũngĩnyua njohi ũngĩruta thiri na niĩ rĩ nĩ ndĩmwaria wa kerĩ Ngai rĩrĩa aheire kĩheo anjĩrire ngũhete kĩheo gĩa gũtarũra nĩ kĩheo gĩa gũtarũra nĩ gwĩka atĩa niĩ ndirĩ mũndũ ingĩtua kwaria ndeto ciaku itangĩkĩmaka ũtakĩrĩ igoti-inĩ ũngĩthiĩ ũthitange niĩ nĩ kũu wandwara igoti-inĩ kũu wathiĩ wandĩkithia cira jaji na mawakiri maikara thĩ mũraika agatonya hau akaharagania ũhoro ũcio rauga wa sacrifice rĩ wĩ igũrũ ti atĩ wĩ igũrũ na ũkoretwo wĩ kuo Saimokei it is there ngĩendia mahũa rĩ na kaũndũ kau ndandiũĩ kana ndĩkarĩtie gũkũ karĩa ka mwanake ũrĩa nĩ ũranjĩrire ngwĩciria video ĩngĩ tũrekire tũkinyĩtwo kĩheo gitũ gĩa kwendia mahũa nĩ mũtumia ũmwe ikia mũtumia nĩ ndakĩririkana ahũthĩra kĩ narĩ mũikamba ngĩrota nake ũrĩa akĩrota tũkĩanjia kũhoya hau twahoeire kũrĩa arutaga mahũa no kũhingĩrwo ahingĩirwo tondũ arĩ nathire na ndarĩhaga rĩu rĩ ũreciria nĩ andũ aigana maratwarithia ndagũrire kabiati gaka ona ngĩaria ũhoro wako ngĩikara nako mĩaka ĩyo mũthenya ũrĩa ndakagũrire mũndũ ũhunjagia taũni nĩ erirwo nĩ Ngai nĩ ngũkũhe ngari atũraga kwa mũirũ enyitĩrĩire mathabaũ-inĩ ndaikaire na gakari kau mĩaka rĩu rĩrĩa ndagũrire ngĩnjirwo ngiuga heane gaka ngĩra Ngai reke ndĩkaheane akĩnjĩra heng'ania ndamũtwarĩra akĩnjĩra ngari ĩno nderirwo nĩ Ngai mĩaka 6 yaikarĩte moko-inĩ makwa nĩkĩ nĩ gũikara ikarĩte wega ndaikarĩte wega nĩ mũndũ no akorwo na kĩrathimo gĩaku na arega gũkũnengere tondũ we mĩaka 6 wetereire gakari gakũrũ atakĩũĩ nĩkĩ na nĩ Ngai wamwĩrĩire ngari Ngai amwĩrĩire ngari na ndamwĩrire huana atĩa we Saimo karĩ we wetereire gakari gakũrũ erirwo nĩ Ngai nĩ ndakũhe ngari ũmũthĩ no mĩeterere
miaka 6 mwanake ucio turahunjagia na mugogoteni nitacoka ndamuthondekera kabiati kena rangi wa papo nginya kena keria classic ndathia nginya borithi na komako kwa nini unapenda aka kagari ndagekira wa ngirithi gearbox na nĩ Ngai nĩ igagira mundu toni rĩu he ngari ndetirwo handũ ndikora nĩ ndĩreragia ngari ini ngari yo yakorirwo magũrũ merũ funny thing rĩ rĩu ũndũ ũrĩa ona wangenirie mũno rĩ ndagũrire ngari full tank maguta mekĩrĩte full tank kwa mũndũ nyũmba yathondeketwo wega ungiuga atĩa kaa vizuri kwa Yesu akupe vitu yako mapema Mona ucio arirwo kakari nĩ Ngai riria kanogirie ndagura kero ngimutwarira ngagaikarire muno ngigathondeka ngimutwarira kari kai alaga nginya maguru meru nginya ino ndathia petrol station ito ni njigwa ngari ihurio maguta kekiragwo maguta ndo petrol station ni matiramenya haguka ha maguta moka kuihurira hena irima ugakora mundu no gwikira arekira maguta marahite marahite ri ugakora ni mokire na ngariha Ngai tonduriri nona ha itangi ni haha ugo niko haha kaja mukawa itangi gokaga hako he karima riu ni ndiarika na kwira mundu ndurakinyia ha ni ndika afeto imwe ndagirie ha waititu maguta maumirire guku turi ukimuhe kari kaigite macimba ndagwikena muno akomete hau thi ngimwe mundu ndugwika atia ukenda no baithe kire gikorwo no gituke kieruhe mundu oi ndokige kwaria muthuri ucio nginya muthe atakire agura ngari ati atuike ni akagura ringi akomire ri ajira ri ndathi nako kuhunjia town ngimwe no gutwarithia akija nginya ndi license ndathi nako na itikio ngimwe we tiga guruki njira gwaku ni kunguirukirie ngigatwara na kuhutawara gwake mucie ngimutwarira no coke umenye ungikora ikarite wega uri mwanake shaitani ni arehage mundu wa kuhingisha ukahikia mutumia mukuru ucio ikitie mutumia mukuru akamuhingisha riu akua niho Ngai aroka kuonekera nini githina ngimutwarira gwake muci nginya muthe ndari agura tiga kuria kana ingi na kaua thie nako kamurema ri ahoire uthake njira ndikendie 50 thiminde kanitha hure ndenda gukoroga ngimura kendie ni ndire no horo no haria ndamuhereire akanyitiririo uguo mena murata wake agikoma hau thiki mwe muthe ndukire ukira tiga ukena kiu yothe riu ndikwira uhoro wa muritu wari disabled watura hoyaga volvet iguo yusuit muthenya uria atwarirwo ni mwana wa nyina no yakoretwo amikirite amikira muthenya ucio mathie kanitha ndainukire no gukua akuire riu nona ngari no ndune ino ni ngari yo ndarota na ndutete na ngari ndune kuma miaka 20 nginya haria ndokire kumenya ngwiciria mwaka ndina guo wa gatano wa kana wa gatano something 5 ngari ino riria Ngai anjirire riu ndirenda ngure ngari ya kuhunjia ndari na milioni 2,500 ndenda kugura kaproti ka milioni na 5 njake kamunjeko kanini ndikagie na guku Jose Ngai akinjira ca njukagure ngari ya kuhunjia nkirega twaguthwo gwakwa nginya mutumia njira riu ni uguo ndetikira riu twathia nake bashowroom kugura ucaria ngiurura ni ngathia ndacaragia Mitsubishi Delica ngiurura kiria ndakorire kia ndithuru handu makiraruruma ati gikari kiu ona akirurumia rucinde ruru kiuma haha ni waigua kiruruma Delica kia ndithuru utire mundu taramenya nginya ukikomera kuria farani uthire kiu ngibera ikedi kugura ya beturu ri ngiaga riu showroom ndaingirie thutha wa showroom nyingi ndio ndakorire mazida ici cigitwo irandu iri cieri ciageririe kwendio ikirema igicokio na kuria ya dina kuria thutha ikihithwo handu kioro-ini iri igire uiga ndende no ona tithambie titheru cia kwendeka riria twacikuhiriirie roho Ngai akinyonia ino nio ngari iria ndirenda ugure Mazda no nirio ciagikoretwo icamukite tondu Mazda ino njigua yendetio anga Githumo igicokio nundu wa thina ucio wa gucamuka ni githe ndiamigura ngiria Ngai ni ngira Ngai tondu we wahe uhe njira riu ri ndika ni rwathi kugura ngari kugura kindu andu aria marakwenderia makona totally serious mu Pakistan ucio ri ona uria ndirarangia kiona uyu mzee si serious ndiorie no ngoria bei ino makinoga nini tondu ndakiritie ngari
nginya he jeep yari ku na ndoiga kabaiki ona ingia gicagurire ke jeep yari ya nguru no ni jeep ungithondekithia uthia na guku kuri okwenda ungio neno riu ri to ni wakuria ngari nyingi ya die no ri ni magogete eta ule ina esa no aje yona madara Pakistan ni sheka nina I can sell at 2.3 akiona tari idero ngimwita ni atigana ni to ndendagia nginya matinga nginya andu ake matire na wira wakwa ni ndimanagire muno bakenjera no ngimuikari ngimuface ngimwira no nguhe no ndimikure akenjera kan lete 2.2 no ndendagio guo ni ko thimaga ngoma to ni arona nimire kwa Mitsubishi Derica na higo umagaga 1.6 ni ndari ho ngari ya milioni gire no no mundu ucio ta serious ye 2.2 tukigia nake hau ni mwale mingo and come ya retha ite ngithie bengi ngikira ngiri magana mere ni thitire thimira ku ngiri magana matano kiruta ngikira ngiri magana mere akora ndani macio thimire ndirikana ngimwana yatha ni ngiuria kindu kiuragio tari no muthi ungie point kindu njuge iki ni ngagira rucio na ndirehe nginya nyumba ngiye no ni ndirenda rucio njoke ngora yo ragurirwo hiko yo ngingira thimu-ini ngimwikira mbeca cia kunyitira ndikana mukie ngiri magana mere ma 50 ni deposit yangu ni patie namba aheire namba yake hau etagwo Junet aheire namba hau na matharau ngimwikira ngiri magana mere the doni ma ho muka fishi makindo nita ana mutubia oro mutheka ndirareka iba ibu nipatie namba nione kama niko na pesa kidogo naweza weka deposit ngimwekea ngiri magana mere ma 50 akijira lazima hii pesa iwe mingi kidogo mwambie ngoja anakuja nimekuwekea sigari ni yangu ngidie fegi ndio kuruta milioni fegi makenja matige milioni ma milioni za nyanya ndware ko uratwara ko akijira thire marwa ma ngari urenda kugura ni customer witu tutigo kunengere ngimera kihe iciga nona nigetha nginyithie ta ngiri magana matatu ngirigana na niko kinidi kuruta mukumera kuria ndatwara nikange munenge ngimwa kesho nitakuja nimalize issue niandikie ni barua niende na benki ngimatwarira ndathie ngimarehera 1.2 ngimera sasa hii gari sini yangu mnipatie wiki moja ninakuja leo ndio ciari igire ajo tukutolee hii miguu tukuwekee kwa hii tukutolee hii kinyamo giki kiha iguru wa bonnet gitiari ho kerutiro gari ne gikirwe no eke yakalodeko mundu ya we makanika uga kenjera atirire we mzee oja nikusaidie gari ici neisha mukaga he ngiri 45 gwikire ndimike ofa huru ya indo cia mai haria mbere nigetha ndikana kugie ndimunengere go DPF delete aze jokere gari reke rurume no macokagire gwika marketing na ngari ino macokire gwika marketing ya Mazda na ngari ino menda mundu renda Mazda maheana njurio ngari reke nganyage nayo bara gicoka ngioka ngimitwara kario bangi kirutwo spring cia ngimikira cia V8 kimesunda hau igioka iguru ta leule gicoka ro maguru maya nijikite campaign ya maguru macio ona maya nginya tukari tunini thigari urathi ukarora mu thigari miguri to wapi ngimikira kuguru kwa 19 ngacoka ngekira kunene tigo mwikira by 60 ni ngekira by 70 something nora ore kuigana ngicoka ngicunda dawa ni ndikira ngari pressure ni kirwo dawa coke hurwo miruke ni ndiwe pancha niki fana oba kumikira dawa kuma ya ndagurire ngari yo ndarugama ati ni pancha nayo ndiroragwo maguru ni andu eri ni mundu ucio umwe ingithie nayo mweri mugima ndimutwaragira ngamwira ikira miruke urore riu ri dayo ni tumaga kakarufu gathike karuto na ndina tutari ngari ni ndina tuna ugekira kangi ukathika ni ndiwe pancha niki maguru ma ngari cia kwa maikaragira magathira itari yaturika riu ri ngari yo ngimigura hau ri mundu mwarutaga wira ku mumbaru hiajiri unajua hizi gari ziko hapa na miaka 2 kutoka wakati huyu muindi alizilete sina miaka eno na okire kienderio mundu igithumo
igithie kimugia gicokia ha kuma rĩa ciacokire cina mĩaka ĩno nĩ ciagire market niĩ rĩrĩa ndamĩgũrire ngĩmĩhota ngĩnina mĩeri 6 macindano nĩ ciagũrĩtwo kũu mũndũ na rĩu customer niĩ ndiũĩkaga Simon wa kĩrathimo nĩ ingĩraga kwa mũndũ agatonga nĩ kũrĩ andũ mahuana ũguo mũndũ ũcio nĩ anjĩtaga gwake akauga ahũrĩrwo thimũ nĩ andũ ake a wĩra nĩ arenda thiĩ kuona ngari iria ciĩkuo tondũ nĩ ndakinyanga kũu ngari nĩ igũthiĩ na niĩ ndirĩ mũndũ mũno andũ a opposite mwena ũrĩa ũngĩ makoragwo kwa ngoma rĩu sacrifice ingiuga nĩ irarutwo rĩ ndiraria itekũmenya ngari icio reke njambe ndĩkie rũgano rwa ngari cikarĩte mĩaka igana niĩ ngari ĩyo ndamĩtura nginya andũ othe makoragwo ngari ya red akamakĩanjĩrie kuona nĩ njega niĩ kwanja komoroku rĩu macida iria ciĩkuo no othe manjũragia nĩ njega nĩ njega rĩu ingĩenda kũmĩendia ingĩthiĩ Maathai-inĩ ũmĩendie na kũu niĩ no ndĩmĩendie 2.5 wĩna kũu no ndauga ũgĩtwara na kũu Maathai-inĩ to kũmeraga nĩ ndĩrendia na kũu tondũ nĩ njũĩ andũ ĩno nĩ makũgũra na kũu ĩno nginya 2.5 ndarĩ na Honda Airwave ngamĩthondeka ngamĩoya igũrũ ũguo nĩ ndakwĩrire Mũmaathai ũmwe mũrata wakwa okire gũcera akĩnjĩra nĩyo arenda andĩhire 720 iria hakuhĩ 800 ũrĩa ndagũrire na nĩguo andĩhire nĩ ũrĩa ũmĩthondekete no magũrũ kuoya igũrũ na gũcoka nĩ ngari nĩ ihutagio harĩa mbere ngekĩra kangora-inĩ gakũnjũ wega he mũndũ ũthondekaga nyamũ icio ngara rĩu aragio nĩ Maasai hii ulitoa wapi hii si kama zingine rĩu ingĩenda ĩno kũmĩendia ingĩthiĩ nayo Maathai-inĩ ingĩendia 2.5 ingĩendia 100 ona itangĩgĩka trading rĩu nĩ sacrifice rĩ ciĩkuo na andũ rĩ na ndiũkaga nĩ ndakwĩrire ũguo haha show-inĩ hĩndĩ ĩngĩ rĩ na ndirakĩaria ũguo nĩ ũndũ wa maũndũ macio mararagio ira nginya hunjia nĩ mararuta magongona ma mbũri mũno reke ngwĩre ũndũ ũngĩ nĩ tũgũtiga kamũtĩ gaka mũndũ athiaga mathiko mũkarĩania ta andũ matarĩ na mĩtwe mĩega irio cia mathiko-inĩ ti cia kũrĩo hobio tũrĩanagĩra ki nĩkĩ tũrĩanagĩra mũndũ nĩ akua we nĩ kĩimba Biblia yugaga kĩimba kĩmwe kĩngĩkũmaha gĩthahagia itũũra rĩu rĩothe nĩ twathiĩ mathiko na nĩ kĩũria gĩkĩ nĩ njũragia wathiĩ mathiko wathiĩ gũikia tĩri atĩ tondũ nĩ ũthire gũthikana wathiĩ kaũ nĩ wathika na nginya ti mũndũ ũyũ Jesu Kristo rĩrĩa arutwo mũkuo nĩ athike andũ ao mũkuo nĩ athikwo nĩ mũkuo wao ũguo mũndũ Jesu Kristo nĩ amagiragia mathiĩ magathikane rĩu why kwa nini tumefanya hii kitu ya mtu amekufa asifu so expensive andũ aya metagwo Ithĩramu na nĩo moĩ mũndũ akuaga rũcinĩ ndangĩrekwo atikinyie hwaĩ-inĩ mũndũ arekwo akinyie hwaĩ-inĩ twĩke atĩa nĩ Simon ti mwĩtĩo na ndikuga ũguo gũtikahuanĩke niĩ mũndũ ndĩ na authority igũrũ rĩake ingĩmũtwara thibitarĩ mauge nĩ marega nake nĩ ũndũ wa mbiru ya mirioni ndingĩmũgĩra nĩ ũndũ wa mbiru ya mirioni nĩkĩ niĩ ngendia mũgũnda ndute kĩimba mocarĩ ngathike nĩ mirioni ndĩkĩtie kũhũna ngĩgĩra no harĩa mũtangĩthikĩrĩria kĩimba mũragĩra mirioni atĩ tũragiririo kĩimba nĩ ndagĩtarĩ wewe na mirioni ndio kigani tuna biro ya 3 point something kana milioni 5 makamenya ndingĩgĩra na niĩ ndĩraria ũguo na ũru kwĩ ũndũ ũngĩnjĩra twĩke nawe ndege ona andũ aya ahoyagĩra kũrĩ mũndũ ũhoyaga karũgano ũguo ndaigua mũndũ ũcio ndatuo thĩ gũkorwo akĩhoerwo nĩ maũndũ marĩa ekĩte atĩa njĩraga mũndũ thiĩ wĩrire ũthiĩ mbere ya Ngai nĩgetha Ngai akuonie njĩra na Ngai akũhingũrĩre tondũ andũ nĩ mekaga maũndũ mũhunjia ta rĩu andũ aya maheanaga ndawa gũkũ irabu-inĩ rĩ ndawa cia gũkoma nĩ ngero cigana managera nyingĩ mũndũ ũcio angĩũka harĩ we rĩ nĩ atĩ atekĩte atirĩ we nĩ ũrĩ wamenya kũndũ kũingĩ twendagĩrio indo irĩagwo mũno nĩ ndawa makorwo mekĩrĩte ndawa nĩ mĩtĩ mĩtĩ ndathire handũ mũkawa-inĩ ndaingĩra rĩ kwarĩ hwaĩ-inĩ ndaigua nogete ndaumĩte kũndũ he wĩra ndĩrathiĩte kũndũ rĩu ngĩinũka rĩ ndeciria nyingĩre kamũkawa nyonaga handũ thĩinĩ ndĩraingĩra mũkawa ndĩraikara thĩ ndetia cai kaingĩ niĩ nyendete kũnyua gacai kau na kandathi ndĩretia gũtirarĩ ndathi ngĩingĩra rĩ he mũthuri ũraikarĩte handũ kona-inĩ na gĩkũbia ũguo ahuana mũtumia nona andũ acio
ungimura uguo rona tari mutumia no ni mundurume kirite kihudia kehumbira detia cai ri mwiritu ndiretirie na ndakora muthuri uyu mukaini uyu ri arehe cai ri ararehire cai icio iri yakwa na ya muthuri ucio ndice muthuri uyu to ndamukora haha ri ithe gukoretwo agizite githe ndekwagire kureherwo ni ndiretirie kahwa majira gutire majira no cai ndirathi hau kiceni ngona airitu acio atumia acio the mararuga gutire wenda kundu no na maitho ngirire ngari-inĩ ndiũ nĩkĩ harĩ kaũndũ tũrekire ngari-inĩ ndĩracoka njoka ndaikara mũkari mũthuri ũcio ngaikara ngamũrora ndoria Ngai, who is this? Anjĩra nĩ ndĩrateithio atĩa nĩ Ngai? Ũyũ nĩ mũganga he kĩndũ arenda kũiya thĩinĩ wa andũ arĩa maroka ha na rĩu ene watuĩka target ya ũndũ ũrĩkũ? Ndamũria ndakiuga githĩ ti niĩ ndetia cai ndakĩrekereria mwaki rĩrĩa okire aigĩrwo cai tondũ aigĩirwo mbere yakwa na raigũ wakwa rĩ ndĩraũrora ndĩrona nĩ cai ũrĩa rĩ aremirwo nĩ kũithi stand aragwo acokio riko ngaĩkĩrwo macani ndio haha nĩ wakwa ndĩrekĩra cukari ndiuga Ngai ndarekereria mwaki thĩinĩ wa mwaki cai ũyũ ũthiĩ igĩrĩte ũguo nginya kũu watwarwo nginya wĩra ũcio wothe mararuta rĩu rĩrĩa ndĩrekire ũguo rĩ ndonire muthuri ucio anjiria kuinainia gĩtĩ-inĩ ũguo ũngĩranjia kwaria na mũndũ onanjia gwĩka magũrũ ũguo rĩ kana one mũndũ aigĩte kũgũrũ ũguo onage nĩ arainia kũgũrũ harĩa rĩ ũmenye he kĩndũ itarĩ comfortable nake anjirie nginya kamagira-inĩ aigĩte handũ ona nĩ anjiria kuinainia magũrũ ngĩingĩra mũkawa harĩ mũndũ tũraikaranĩtie mũkawa mwena ũyũ araikarĩte handũ muthuri ũyũ arĩ mwena ũyũ nake harĩ ũrarĩ harĩa arĩkia kũnyua cai rĩ nake arokĩrire arathiĩ araikara gĩtĩ-inĩ kĩ harĩa tũrone direct nake ndĩramenya ũyũ nĩ oka raini ĩngĩ rĩu niĩ njikarĩte haha ndorete cai-inĩ rĩ ngamũiya maitho rĩmwe ndĩmũrore ngakora ndorete ndamenya inyuĩ mũngĩnjũĩ rĩ mũtingĩrĩra mũgĩka atĩa rĩu rĩ tareke nguonie nĩ mwene mũkawa ũcio ndoĩ nĩ mwene mũkawa ũcio ndoĩ nginya airĩtu arĩa nao a wĩra marĩ mbara-inĩ ĩno wona rĩrĩa wathiĩ na kĩmberebere gĩaku mũhunjia na irathimo wathiĩ watonyanĩte kũndũ oku ũngĩkaigua na nĩ ngũgũcokera haha rĩngĩ caimo ũngĩgatonya handũ gũkũ githĩ ti gwaku gũkũ no gũke andũ na nĩ thukuru megũkĩte nĩguo wakinya harĩa mũrango-inĩ ũigue thamiri yaku waigue mwĩrĩ wambũrũka tigana na andũ acio wakorwo harĩ wĩra mekwenda kana nĩ kĩrathi marenda rĩ manengere mũndũ ũngĩ adiru nao tondu we nĩwe target handũ harĩkũ rĩu rĩ caitani akoragwo ategete hingo ciothe na ndategaga andũ arĩa matarĩ na kĩndũ thĩinĩ wao caimo rĩrĩa ũrathiĩ wĩna Ngai rĩ he kĩndũ gĩkoragwo kĩhiana kũrĩ mũndũ ũkoragwo na karingi ta nyamũ ĩno mũtwe kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna kamũcuma kũrĩ mũndũ ũngĩ wĩna gata Ngai nĩ ekĩraga kũringana na wendi wake wahota kuona mũndũ nĩ kamũcuma karakana thĩinĩ wake andũ acio nĩ monaga rĩu ũkũingĩrithia mũkawa airĩtu arĩa me harĩa nĩ maramenya kĩrĩa mareka nginya mwene mũkawa ndoĩ ũguo mũndũ wĩ ngoma-inĩ nĩ amenyaga we wĩ Ngai-inĩ mũhunjia akuona gatawa ona ndarakorwo arĩ ranki-inĩ nene ya gwa caitani bora tu ameingiana na shetani wanajuanga tondũ presence yaku gĩcegera gatagatĩ ũguo gĩcenjagia environment ũthiaga ũmaharacĩte nĩ ta kũmaharacĩ rĩu wonaga othe tareke ngwĩre nona mũcemanio mũthia ta Blue Spring tondũ ũgĩthiaga rĩngĩ wanathiĩ ta nĩ ũrĩthiĩ wĩikare thĩ handũ kona-inĩ ũthiĩ tene wĩikare handũ kona-inĩ na wĩikare handũ ũrona andũ magĩũka kũrĩ mũndũ ũingĩraga horo ũkona andũ othe marorana kuo accord maroranagĩra othe makarora mũndũ ũmwe na gũtirĩ mũndũ uma na ũrĩa ũngĩ thĩinĩ wa andũ aya nĩkĩ gĩgĩtũma ndiũka nĩũnjũĩ ndũrĩ wanũti ũndũ ta ũcio ndĩnda pate nĩ waciria kĩndũ ta kĩu ũngĩkora andũ makĩria atano maikarĩte thĩ ũtonye gatagatĩ kao matekwĩrĩgĩrĩire makorwo tiega andũ ana nĩ makwĩroragĩra mategũtiga matwaranaga nawe na maitho mategwĩka atĩa tondũ he spirit ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ waku na ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wao rĩ nĩ cia conflict no ũngĩkorwo wikaire ũru na wakora maikarĩte ũru matingĩtindanĩra nawe no hakorirwo harĩ ũmwe mũnene wao ũrenda gũgũkomandi rĩu wehere na ndekũnindi kwaria nawe nĩ gũthũkĩria atmosphere ũkaigua ndũrĩ comfortable haya ndũrĩ wathiĩ nĩ waingĩra petrol station ũkwendaga kũnyua maguta ũkauma nĩkĩ
rĩngĩ gakora raini ona tiga raini kana gakora rutia wĩra rĩngĩ matire kana kaigua thamiri ndirenda maundu mothe ni spiritual Simon very true maundu mothe ni ki ni spiritual uraigua ukiro ndirario uhoro wa mundu gwitwo Karangu no tondu ndu ni hingo iguru ri no twarie niguo tondu wiha wiho Simon K kwi mundu utari muhonoki na ngiruta kiremba kiu ina kio ni kugurukaga who knows the secret yeye mwenyewe niguo ni Ngai na ti mundu ucio ndari Ngai ni no angiruta ni mutwekaga atia athukaga ungiuga atia uhoro wake niki gitumi ni maundu na no ikuria ku ni ndumahetwo kiremba ni shaitani heni maratungata guku ni era ukira giki nigetha hia no mwe wakwa na mundu ucio ni jakara agwetera kunene angi mararaga menjaga twi handu haha turi Simon K bethe ni ndagwithana ni ngwaria TikTok na ndona ihinda ria kwaria ndauga ni ngwira mundu wothe uramenya Ngai ni akuhete handu uraiguika na ni uhoyaga Ngai ongerera mahoya ni gwiraga undu mwega numirira Ngai igua thauti ya Ngai tondu Ngai tari hingwa geka atia agakuhitithia Ngai tari ni ngura hingwa mwandari ro ngiri thate ni muthigari hathe ya Thirifa thiete ngaofatiki na ngari no ndune ta thaa 5 ndathia mathaa-inĩ cia muthenya no gwa Thirifa akona kaini ka jamu uguo rucini ria marori maraingĩra niĩ nyumĩte na taũni ngoka no kaini gaka ga zebra ĩno ũgĩtonya nĩgetha ũtonye Thirifa no ndĩrĩ tũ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 
mwaki-inĩ kahĩtũkĩte ngari iria ingĩ ciothe kumbe thigari ciĩkĩrĩte road block harĩa nĩcio ciĩkĩrĩte jamu niĩ ngĩthiĩ gũkinya harĩa hathimagĩrwo mĩrigo-rĩ kamũthigari kanini ona ndiũĩ gathiĩte college ĩrĩkũ nĩ kũnyiha akanjĩka ũguo gatarĩ na ihenya gakuhĩ kaĩ mathimagwo ũraihu thikũ ici acio anga matithimagwo ka futi 4 akanjĩka ũguo kehoreire ngona gakanjĩra mzee unakaa mhubiri unaweza fanya madharau aina hiyo nimuuliza nini nimefanya yani wewe una overtake tu kimadharau unaona hizi gari zingine ziko sawa pale kwa gate ya Athirifa hapo ili uingie Athirifa umefanya nini na nima zato alete gari na speed ya 70 shikirugamite akijira mashoni makubwa wetu mimi sikuashiria na siwezi kuashiria hata ukinipea nini ingiza gari hapa nimeingirie umetie gari no ina indo cia makiri ya 400 cie thĩinĩ dina amplifier dina generator dina speaker inya iria no to speaker tu tuigana ũguo twa 60 dina tu ndero ndĩmĩingirie borithi igũrũ ndĩna mũtũngi ũihũire diesel na buti ndĩna mũtũngi wa maguta ma tawa ihũrĩte kũgũrũ gwa spare part kwa ngari ĩno nĩ special ta magũrũ maya kũrĩ igũrũ jeki nite kama mathabu-rĩ microphone ndina gathandũkũ kaihũrĩte microphone nginya cia wireless nginya nona nyamũ iria cia boya cia gwĩkĩra gũkũ cia kũrekondi ndina set ĩyo ngari ngari-inĩ ndero nyingĩrie ngari borithi ĩrare na kwari Friday rũcinĩ na inyanya nĩrĩo tũragiana kĩndũ thaa 5 makĩnjĩra no manyandĩkĩire thigoti-inĩ hũrwo baĩni nĩ thaa 8 nĩtũgianire ndige ngari thiĩ ngahũrwo baĩni ngoka mande nĩndĩ ngathiĩ igoti-inĩ ndatarie indo iria ciĩ ngari-inĩ yakwa mũthigari ũngĩmenya niĩ ũyũ tũkũgia nake ũrĩa ũtarĩ wona akĩnjĩra mimi hata 20,000 siwezi chukua na sio kwamba ati ni nini naangalia the value of your vehicle na whatever I can see I know what there is no ndamũheire ngiri thate ndoririe Ngai nĩkĩ gĩatũma ũnjĩke ũguo akĩnjĩra atĩrĩrĩ no ndiga kabondo arĩ igoti-inĩ nĩ ũrathikwo igoti-inĩ ũtotige ngari borithi ũrĩwerwo ũtige ngari borithi uinũke rĩrĩ ndanatiga yarĩ na andũ na wĩrĩ ngĩona ndĩ na indo niĩ ngari yakwa rĩcirĩ na indo cia mbia cigana ndifunjwo kajereta gaka ndĩ nako ndagũrĩte 1,000 kaumĩte ndetĩtie UK ka 1,000 na 1,000 forte kareka ka silent gake ga 4 kVA 3 kVA geko ke ngari-inĩ thĩinĩ hingo ĩyo
icio hunjagia nacio study iria cia kurugama uguo ri ni ri ya gwika gwekambatia ndina inya haha ngari-ini we Simon maundu mangĩ ti muthako muthigari ucio anjirie hii unaiacha hapa juu umeacha wakubwa wangu hapo uende police station uandikiwe cash bill utatoa gari lazima ikae hapa uende kotini ulipe fine ukuje ni ndekire mawabu ngiona haha ri study ici no study ici cia cuma iria cia cuma ici cia kanoni to kama cita cia kanoni ici cuma no study ici cia cuma ici ndina ngaigire akaciga na ngari-ini ngai ndekire mawabu mangiona riu ni ri no ria ndinaguo ngiuria ngai niki yatuma unjike uguo ndoihituka haha ri nona njira ya gutonya EPZ tondu thigari ciari haria mbere roho wa ngai ni anjirie ndonye EPZ thie nginya giti-ini ure yutani njuke nyumire faraja thina gikararia we no uthie gikararia ndio ndo mutika guthie ingira EPZ uthie haria giti-ini ucoke ure yutani umire guhonokie thina-ini uyu ndaiguire muthigari yake ngimukora ria ndorire ngai hwai akinjira githĩ ndikwĩrire ingire EPZ warega nikio rona thina uyu urariha goro kwaga kuigua igira kwĩra ũndũ na nĩ ngwĩra hingwa kĩningĩ ndaguthirwo nĩ ngari ngĩhũrwo nĩ Subaru na thutha ndomirĩte harĩa Ngong Road nona harĩa Lenana ngĩigua roho wa ngai anjĩra ndũnona karori gaka kena ndogo njiru kathia na speed ya 60 ndũgakahĩtũke nginya umĩre Mombasa Road nĩ twakinya Bomas rĩ ndiganĩirwo ndahũrĩirwo thimũ ngĩtia ngari ĩrathiĩ na speed wakinya maguta gwĩka piki nĩ ndonire ngari ciothe matawa matune ndathire hau ũrĩa warĩ thutha wakwa arĩ na Subaru mũjaruo ahũrire akĩndonyereria harĩa ngari ĩyo yarĩire 350 na hau nĩho ndamenyire bata wa kwĩrwo nĩ insurance ũrĩhe mbeca ũgetĩkĩra ũtekũmenyeire we ni kwanza horo nĩ ndaheagwo mbeca cigana tondũ ndamaginĩte mũno ndaheagwo 400 ngĩmera handũ hamwe he mbeca athondekerai ngari yathondekirwo na 350 ndacokire kũmĩendia 700 ũhoro wa insurance rĩ ũngĩrĩhio ngari milioni tiga kũmagainio ũrĩhio 600 tondũ nĩmegũgũtinĩria no nawe mũthenya ũkona thĩna ũkarĩhwo mbeca wage gwĩtĩkia nini marĩha ũngĩ no na ũhoro wĩgiĩ insurance nikaitĩrĩga gwĩkwo kĩũndũ ngona na ndahũthĩrire mbeca ona nguga nĩ nguona nyamũ icio rithiti icio ngunia haha we kwanza mũthenya ũcio ũrauga mũthenya ũcio ũkoragwo ũkiuga atĩ reke nyambe njikare na gaka mũthenya ũcio nĩguo wona wagũthire rĩ anjirie ngari yaku imetoka jikoni nikaelezewa niwekele third party nifike nyumbani nitakata mandi ona nĩ ũguo ndekĩte kĩũndũ ta kĩu na thutha ndekĩte kĩũndũ ta kĩu ndio yarĩhire ngari igĩrĩ yakwa neri yarĩ mbere yakwa tondũ nĩandonyereirie ho nacio ciarĩ Subaru mbere Subaru thutha wakwa Subaru rĩu andũ mahĩtũka nyinyi watu wa magari meusi mnatoaga sacrifice ine mbeca iria ndahũthĩrire niĩ gũthondeka ngari ĩtarĩ insurance ndenda kuona tondũ maitho makwa mona tũnamba tũnini cia hau thĩ biũ nĩgũciona ndĩkĩtwo US faithful botige nĩ ndĩrona toto haha ngari njerũ ngari ĩtarĩ insurance kũmĩruta wamĩrutia ta borithi rĩu ndikũgũthwo ndagũthwo yarĩ ya mbia cigana ngari ĩyo no nĩ ya kĩndũ milioni 3 rĩu niĩ ndagũthwo rĩ ndeka atĩrĩrĩ twahĩtania na mũndũ wakwa icio ndĩmere nĩgetha mamenyage ahũthĩrĩte 600 niĩ 550 something like that 600 macio twahĩtania na mũndũ wakwa insurance anjĩra atĩrĩrĩ ngari ĩyo yaku rĩ reke yambe yũke ĩkũva value no rĩu kũringana na ũrĩa arona rĩ nĩ ndona nĩ arenda kũgũithĩria value hanini rĩu na rĩ ndĩragiũnga mwĩra atĩrĩrĩ ngari rĩ mwaka no wathira ngari ĩno ndĩrĩ ũndũ wĩkĩte ona atĩa maũndũ macio mangĩ mothe ũreka nĩ makĩ rĩu ngĩmwĩra atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa tũkĩgĩa na ka discussion we na ka argument we nginya tũkĩhana nĩ ta ngoma wokire ndoraga kĩrĩa twahĩtanĩirie ngĩrigwo ngĩmwĩra na ndikwenda ma insurance macio manyu ũgĩthiĩ nayo tarĩ ngĩtia third party ka mweri ka ngiri ngĩkagũtha 600 tondũ wahũrwo no na mũthenya ũcio ndambire nguĩtwo nĩ mũndũ kuma haha rĩ twambire tũkĩgũtha ngui bamba yothe ya mbere ĩkĩgwa thĩ ngĩkĩneana ngari mũthenya ũyũ ngĩthiĩ garage na igũrũ ĩna kĩrĩa ĩna third party
ikiuma garage ri ngireherwo ngari na haria thikiria na haria Garden City niguo riu ni njikuruke nayo ngiinuka ri na ndiroka kahora githaa gia thaa 3 guo thaa 3 na nuthu mbere yakwa ri ngiona jamu haria Clayworks ndo hona wahituka Kasarani wahituka Kasarani ngigua jamu ino yothe ni yake ngigua reke thio kahora ai tondu jamu ikiri haria mwiritu thutha wakwa okite speed ta 120 na nirana ndio kana thire gukinya break agikinya maguta okire uigirite ndokire kuthetwo pa ndaiguire tari kurota ndirarota ngirigwo niki marurume ndure ngirigwo maruma ngai nginya roririe ngai kari kego we abaya wina ngari na niwe nda kugata insurance ya raithi wathie gwiko nie ri nderirwo ni mundu wa bengi atiriri unaona hiyo insurance unaenda direct unajilipia ungigia thina sheria yugaga ngari iyo iko value comprehensive nego riu ithu turugaga tugathie kwigatira direct ngari yaku ndikagwo value anjirie ungimenya thina wikite accident na ngari yaku ndikitwo value na warihire direct matirihaga mundu ucio afengia kinjira ukitaka vizuri valuation si yako ni yetu niguo werehe ngari o mwaka ukamikaga value ni ciakwa ciothe nireke o mwaka no nginya ciko value nona ngari ukiriha cia kwenda kubageini warihio 800 70 ugage otinirio 60 uguo niguo mendete mendaga uguo nigetha ngari yaku iruzi value ni ngari ngikore tare insurance ndungitwara Uber uthie nayo uma hindi iyo imagine huthirite mbeca icio ndacirutaga ngano guo huana tari ikigutha kindu kiu uga nguthe ta ngui bara na ndie ndagutha gucaria mucio ri hau hakuhi ho ngari iyo rare kunjikire Uber nyoke ndiro kindu kiruta tu gutha bara ndie ndakwira twathi ngui yathi yakira bara ugo yakinya gatagati nyingi ecirie coki nona kwaga kuigua thauti ri ni kuigua ni ndakinya muiritu kuguru haria ndiete kahoro ugo ngithi kuma ndo betro-ini kairitu gayo kithitie na mucene karetie na thimu gakinya kuguru akauga ndakaiguagira na hau ndire na ndipate ino andu a matatu na andu a marori hau maje muze haraka ingiza mtoto peleka tugithie mama Rusi imuthondekithia reke huri aria mamwandikite kumbe kairitu gatikinyitie miaka 18 na nikameidi mwende muthaitha mathaithaga najokerie mbia tondu mundu takinyitie miaka 18 unginyitwo wandikite muhunjia ona hindi wenda thina wa ututie hau mundu takinyitie miaka 18 kumwandika eni handu ramuhe mucara egukua hithi ukiona atari thiruki wa na riu ngothokagira ku kamenya ngusetiwe ngutiga ndakuingiria irima nie tukoragio horo wa defo ucipata ni na sacrifice muhunjia ciri iguru ahunjia orona ingi guku aingĩ nĩ marutaga sacrifice na nĩ ngĩbiũ nawe tondũ we nĩ njũĩ ndũrutaga sacrifice rũgama na niĩ uge nĩguo no akorwo nĩ ũmenyaga ndũrutaga sacrifice ndũkarie niĩ hau nĩ nguga nĩguo ahunjia andũ aingĩ orona ahunjia me gũkũ aingĩ nĩ marutaga sacrifice na marutaga sacrifice cia kũraga ti cia mũthako na ti ng'ombe kana mbũri andũ andũ tarĩu na he undu ngwenda kuga atiriri taru muthi ni he kaundu ndirikanire he muhunjia na ni muhunjia very famous ndikumugweta tugacemania nake handu twathiite mucemanio riu ri ndathi ngikora parking ni njihuru yukange double parking ngari yakwa nda parking thutha wake riu nona makiumaga ihenya mena ma security naki agiuka akiona ngari nderite soja akihurira thimu njoke njeherie ngari ndoka nire tutikioine na muhunjia kwero atia kurathi atia riu ndeciragia ni nguingira ngari iyo anjuragia atiriri na ndoya muraruta mbia ku ngikimera tonga iyo turathimite haya hindi ngingagerera kanitha-ini hake ngakora ni gwakaraka ndoya tondu no muratari ndoke ngimusupport ngingira ngimuhe ngiri 20 undu ucio kimumakia muno na njira nene muno riu ri muhunjia ucio ri ti mwega na njira ya gukorwo riri ni mundu uyhokete maundu macio rauga na tungicemania nake tondu twanacemania nake handu bado event akona njikirite thuti ugo kanjuria na kamundu gaka we ugakora mundu ucio ni arakorwo surprise ena uiru
na nĩ aramaka ndathie ru nĩ ndeciririe mũno ngirigo anja yakwa yarĩ rĩrĩ kana o ũrĩa mũndũ gana nĩ arĩrio nĩ roho wa Ngai mũhunjia ũcio kĩrĩa kĩmũmakagia rĩ nĩ kuona tũtirĩ roho-inĩ ũmwe kana rũũri-inĩ rũmwe na nĩ ndĩrahota gũikara kĩ wega-inĩ wa Ngai akarigwo atĩrĩrĩ Ngai angĩra bas rũona tondũ rĩu evangelist ũngĩ ũkahana V8 rĩ ingĩhota atĩa kũmaka atĩ ngũragia ũraruta mbia kũ nĩ gĩtiagĩrĩirwo nĩ gũkena nĩ ũndũ ũcio na andũ matiendaga ũguo rĩu rĩ ndikũya ũhoro wa mũndũ ũmwe wa matatũ augire nĩenda kũhoya ngoma nake atindaga akĩaria na kanua kaingĩ mũthenya ũmwe akahũrĩrwo thimũ na kathimũ kamũrika mwizi arĩ wa matatũ ndarerireria mũthenya ũmwe akĩhũrĩrwo thimũ ũguo nĩ mũtumia akĩmwĩra tondũ nĩũkoretwo ũkĩrĩrĩria kũhoya caitani rĩ nĩndakũhũra thimũ na ndĩrenda twaranĩrie mũndũ ũcio ahea rũgano rũu aremetwo nĩ kuuma akĩrwo nĩwona rĩu ng'ania ũkoragwo hana wĩ kanitha ũhuana ona harĩa mũkuagĩra ũcio nĩ memba witũ Ngai ũcio nĩ memba witũ kanitha ũcio ndingĩkũgwetera tondũ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ mũhunjia ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ twatigana haha nĩguo bahasha ĩno ũtumũre ũrute gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ uge ona nona rĩu rĩrĩa okĩrire agĩkora bahasha ĩmetha igũrũ na nĩ ndungu ũguo rĩ rĩrĩa okire kũnjaria akĩnjĩra ũrĩa gwĩka ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na hinya wa gũkũrutĩra igongona rĩu ucarie bishop wa kanitha fulani nĩ gũkũrutĩra igongona nĩguo mũthuri ũcio tondũ nĩathire kwĩ mũhunjia ũcio na akĩrutĩrwo igongona rĩ mũthuri ũcio nake ndaikarire ihinda inene agĩkua ingĩkwĩra ũhoro wa mũhunjia ũcio rĩtwo ng'ania nĩ witũ rĩ no nĩ tũrabatara gũke Mombasa tũke tũkũigĩrĩre maiti igũrũ tũgũthambie mũndũ igũrũ rĩaku maĩ macio magũitĩkĩre arati andũ mabunjia nakorwo nĩ kwenda gwĩka research rĩ nona ragata kaburi andũ acio mathikanaga na kũu ta thiũe ngiri 10 ona mandatĩka macio acio akanjũ ũmwe nĩ ũkũmũhe ngiri 10 akũhe secret aya ithuĩ kaĩ tũtagũthiĩ handũ ũngĩkenda kũmenya hingo ciothe ũndũ mũhunjia he mũndũ mbeca rĩu twathiĩ handũ rĩ mũndũ akambia gũtũhe story no rĩu mũndũ ũrĩa kũrĩa twarĩtwo nĩ brother yake rĩ athire atĩ agĩkora mbica rĩu atwĩraga ndakorire mbica ya ng'ania kũu rĩu mũndũ ta rĩu tuge evangelist Martin ndamĩkorire kũu mbica yake ĩ kũu rĩu na aranyumagĩrĩria akĩnjĩraga atĩrĩrĩ bishop ng'ania ona Simon magĩkoragwo gũkũ bishop ng'ania ndona rĩu nĩ Reverend ng'ania niĩ ndĩrona na kanua ndonaga na kanua na rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ kaĩ tũraikara bũrũri ũhana atĩa ndĩratwara ndĩmwĩra andũ a kanitha wa Assembly nĩ mahakũraga hunjia mũkangararia no kaba acio marakĩhakũra hunjia tondũ tikũraga nĩguo mũhunjia agĩtige tamaa rĩu rĩ sacrifice mũhunjia rĩ cirarutwo nĩ andũ matarĩ mũthako andũ memenya tondũ nĩkuona ũngĩtua kuma gwaku ũkore maratũma kũrũ hau mũrango-inĩ maku merĩ maratũma ciũka mahoere no cinde tondũ ũyũ nĩ sacrifice iretetwo haha ũngĩũkĩra rũcinĩ ũkore harĩa wĩikaraga ngũkũ ĩkuĩte nayo ũkorwo nĩwe wamĩona ũmenye ngũkũ ĩkuĩte ĩna gĩtũmi ũngĩgũkĩra rũcinĩ ũkore gwanyu hakuhĩ harĩa mũrĩ haigĩ na kĩgui gĩkuona mwakĩrwo atiga itũra rĩu ũmenye hena gĩtũmi wona gũtirĩ ũndũ wĩkagwo thĩinĩ ũtarĩ kĩ ũtarĩ gĩtũmi haya ũngĩgathiĩ no gũtuĩkĩra mũkawa-inĩ ũkaigua nĩũrendirikĩrĩrio thiĩ harĩa ikarĩra harĩa ithuĩ nĩ twarĩ mũthuri warĩ mũkawa mũnene mũno gwitũ gĩcagi arĩ kamũkawa kamũka mũndũ oka wĩra-inĩ rũcinĩ agaikara hau othe mũndũ aripoti agaikara kawĩra kau ũkareherwo cai-inĩ yangĩ karagweta kaũndũ mũndũ ũcio nĩ acokire akĩhara no ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ mũkawa gwake andũ marĩaga marũgamĩte niĩ ndikwĩraga mũtikawa itakũgweta ta rĩu na ithe haha tũtirĩ rũirũ na tuge niĩ njikaraga kũndũ ta Thĩka nĩguo niĩ nĩ tũngĩumire Nyĩrĩ njuke hĩtũke gwakwa Thĩka njuke mũkawa haha na hatirĩ ũndũ mũka gũka twathiaga tũgaikara hau ũguo mũkaria ta mathaa merĩ ũgacoka ũkainũka ũkanyua gacai mũndũ ũmwe wendũ nĩwaigua rũgano nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa sacrifice mũndũ
ahũrĩirwo ngari gĩkombe kahũrwo nĩo andũ metuaga nĩo marora marima kahũrwo icicio ya mũikamba ũcio agoka akarogota icicio icio ciothe akarogota agekĩra gakunia agĩthiĩ gũthiĩ-rĩ mũndũ ũrĩa warĩ mwene nduka hau ngari ĩyo yahũrĩirwo nĩwe watũraga ndaracienda ĩkĩhũrwo na mahiga mũthuri ũcio agĩtwo nĩ ikamba akĩrwo nona ũyũ please ndituona orogota icicio ciothe athiĩ nacio taiguana nake atanauma haha tondũ we ndũkũnina wiki mũthuri ũcio arĩ mũtongu arĩirie mũikamba ũcio makĩingĩra nake wabici akĩmwĩra nĩ ndahera akĩmwĩra nĩ ndakĩigua tondũ nĩwarĩrio nĩ acio makwarĩria ndĩrenda ngari ĩno ngũtigĩre ũmĩthondekithie ũguo wothe ũrahũrirwo ũnengere rĩndĩku ũcio no haya mũtumia tũikaraga nake Kayole angĩgũra ngari no nginya yũke itĩrĩrio iria na ĩrutĩrwo magongona nĩ atumia akũrũ kuma gĩcagi yairwo rĩmwe mũndũ ũrĩa waiyire agĩthiĩ nayo amĩtwaraga Ngai Uganda ngakũ kũrĩa gwakĩrĩire mamĩhitha mũtitũ nĩho yakorirwo nĩ andũ rũcinĩ magĩthiĩ kuuna ngũ power of jujus nĩtũraĩ na my sister na gũtirĩ ngero atagerete gwitũ mũhunjia nĩ ngero ahutire mami rũthĩa ũguo mami akenjia gũturwo nĩ mwena ũcio agĩkua na thiki igĩrĩ agĩcoka akĩhutia nyina na mũthuri wake matiganire na ciumia igĩrĩ gũkua ũguo twarie ũhoro wa my sister tũciaranĩirwo tumĩte therũ rumani mũngĩkorwo na mũndũ ta ũcio kwanyu nĩ wake tikaba mũkĩmũũrage atĩrĩrĩ mũhunjia ũreciria nĩ igana marĩ na smart ũcio ũtangĩmenya nĩ kwĩ ngari ya mũndũ nona ũguo aragia ta ĩtua Kĩrimũ andũ a mũndũ ĩrĩa nao aratakuĩ ĩtua Kĩrimũ ĩrage mũndũ reke nyingĩre tũthiĩ nawe tũthiĩ haha tũrathiĩ reke nyingĩre niĩ kwĩ mũndũ ũngĩthiĩ uge nĩ kũingĩra ngari yake akwĩre ca ndũraingĩra na tikĩ tondũ mahinya marĩa me hau nĩ ũkũmanina kĩ rĩu rĩ sacrifice ci igũrũ mũhunjia na andũ marekĩra arĩa angĩ marima o mũkĩonaga tarĩ itherũ nĩ ndakwĩra story nĩ ndĩmĩarĩtie haha mũno na nĩ ngũmĩcokera rĩngĩ he kũndũ ndaikaraga broti rĩu niĩ kũrĩa tarĩu na kũrĩa njikaraga rĩ nĩ ũkoraga soldier to be very free tondũ rĩngĩ ndathiĩ na kamũrigo nĩ ngũmwĩra nĩpandicie ũkamũhe igana na mũtumia akwa nĩ mũndũ friendly rĩu soldier waku wa mũthenya rĩ arĩ mũtumia kĩatĩka waku nake arĩ mũrata wakwa mũno rĩu rĩ he mũndũ wakomborete nyũmba kũu na nĩ angĩokire mweri rita rĩu na ingĩra nĩ kwĩhingĩra tũkona umĩte nja rĩngĩ mũthenya ũmwe agĩũka rũcinĩ agĩtigĩra soldier ũrĩa mũirĩtu atĩrĩrĩ hũragĩra ngari ĩyo na akĩmũtigĩra cabi na kĩrĩa na keke atĩka angĩkorwo nĩ uma nja ndakwĩra soldier ũcio tondũ athire kũhingũra mbuti agĩciria hingũre mbuti no na haha wĩigaga spare athire akĩoya nyamũ igũrũ ũguo atĩ akorire nyoka ĩracaina rĩu kĩrĩa ithuĩ twamenyire rĩ na ũguo twĩ free nake na me free na mũtumia wako okire ambatĩte gwitũ mama Maina akĩonio nini agĩtarĩria gacinario kau mũthuri ũcio rĩu nyoka yakorirwo rĩ ona ndaninire wiki no gũthama thamire rĩu nyoka nĩ yakĩoiga mbuti ya ngari no ũguo rĩu maũndũ ma ngari maũndũ marĩa makoragwo me ngari-inĩ icio tũhingo ĩmwe rĩ baba magĩikara Nyerere kwĩ mũthuri wathikagwo itũũra na arĩ mũrata wa baba rĩ akĩmũgũrĩra ithandũkũ rĩa mũndũ mũkuũ akiuga no kũgũra rĩaki yarĩ ũcio ũrathikwo arĩ mũrata wake wakĩgũra ithandũkũ kawĩ wao kana ti ũru rĩu mũthĩ agĩthikwo ta Monday rĩ mũndũ ũcio agĩthikwo ta Wednesday rĩ baba akĩgũra weekend ithandũkũ akĩrĩrũgamia kagui-inĩ na haha thutha kagui-inĩ gatũ Datsun 1200 wetagwo kagui arĩ nokona akĩhanda ithandũkũ hau akiuga narĩo taũni nĩrĩkari igũrũ ndirĩkari ngoma karĩkĩ akĩrĩhanda rĩrorete igũrũ na agĩũka akĩrĩiga store kwanyu ĩni kũndũ akomborete kũndũ endagĩria cukari agĩũka akĩrĩiga kũu thikũ ithatũ oria kũu arĩgwĩre rĩ no aragũra ithandũkũ kũu kũrĩ mũndũ ũcio ũkuĩte ũrĩa rĩonire arĩgũre okĩige nĩgetha agagĩtwara nĩgetha mathiĩ mocarĩ rĩu rĩ ũngĩruta gatagatĩ ka ndũuge ndũrĩ wa ngoma uge gĩkĩ
imagine ogicemania nani nguite ithano kuria mundu mukuru njikirite ngari iguru ucoke uri tware gwaku thito arigire stock ndwendagiria cukari ikinina thiku igiri niwetha aroke kurineana urore bore kwiruta mundu Niĩ njaragia marĩa ma gwitũ na andũ nĩ mamenaga mũno nĩ moga njanjaria ũragia ugaga ciana cianyu nĩ ikomaga na thongo nĩgetha ũngĩinike niĩ ndĩrathire gĩcagi gwitũ ana ti gĩcagi ndĩrathire nĩ thimũ ndĩrahũrire ndĩroria mũndũ atĩrĩrĩ ng'ania wa ng'ania rĩ narĩ mũrata wakwa rĩ athire kũ nĩ mũtumia ũrĩa ũkomaga watũraga ũkomaga na ithe niĩ ndĩramakire Ngai ngũrũ wa maka nũ ũcio ng'ania nũ nĩ mũirĩtu ndĩrorĩtie wa gwitũ gĩcagi na nĩ wa rika rĩakwa twarĩ ũrata ũrĩa mũrĩ ũrata andũ mũiguanaga rĩu wamũrĩrĩria ũ wamũria ũ ng'ania wa ng'ania ndamũririe ng'ania wa ng'ania ng'ania ũyũ nũ nĩ mũtumia ũkomborete nyũmba gwakwa okay ndamũria ng'ania rĩ atũraga kũ anjĩra ũrĩa mũceke ndarĩ akua nĩ ndũgaya nĩ akuire ucio wakomaga na ithe ũgithie ndakomaga na ithe arĩa aciara we ni wako ni ngondeta makaos saimokei ni muthenya ucio ni ntaiki tukuha na ndiura ndecirie ngiuria ng'ania ndurathia muci na tie ndamuona ndikire ndero ndio ndirerirwo ria mbere ucio turakomaga na ithe riu andu othe ni moe no ndoi andu ni moe ni ndiramakire Ngai ucio komaga na ithe makoragwo moe maundu andu ni moe ni gukira mekaga atia makiraga riu ri saimori ungikora mwiritu ni umwendete na ni wamuhe gitio na ni waku wa kanitha wona muci uria arenda guthii kuingira amenya maundu maria mekuo no itikirie nini riu andu arona guku magithii guku ti agiti andu uthuri ucio gukwiraga heaga uhoro ucio ri ejo to meja de gukora ngari ihuana no na parking real Kayore ajira umire jake ni kora parking we jero ucio uyu wareherwo kiria urahetwo waririo na thimu ni mutumia namba plate ci dirisha-ini na thiini akirwo athikiririo ni yaku na tugucoka no akirwo tawaru rwa coffee table akatwariria agikora bagi igiri cia Nigeria cigitwo hau akira wathikiriria unumirire cia kumuthuri ucio ndio kurathire to ni ndamutuma kuathia hoero ni ndio kane akuire kane aturamu andu saimo he mundu gwitũ Kayore ari bucere ugithirie bucere hau ari ukige uthio gwerereke one biashara njega uige hakuhi na haria ndagiria ari andu mamuriagira uguraga nyama ruci-ini hwaini ciina igunyo uhingo mwe wiko uwe ari nisi box ona nisi ciari box ici twitaga box karago uguo box ndamiona yakomoroko akagura ngari njeru yari caki iyo no yagithondeketwe akamitwara gwake muciĩ wakomoroko ni ari matatu nyingi muno ruci-ini ri ndereba yuka akamwira ngari ndiri ho ni ihirwo ni thire kai muneanire ndereba akimuorio ni muthuri ucio ndiri ho undu wikaine ni andu othe ndiri parking amire thie tiana ni mekurehe thinacara gikinya meku kama mithambie na mamirehe none guo mekire acio maiyite mamirehire thinacara riu ri kagundo rundire kwa andu aganu makahenja ke muthuri ucio na mutumia wake makamutunya ngari Ngai magathie nayo inu haha mamutunyire kwa moroku matiakinyire umoja wano yale haha mamaruse andu aicio maumire mugite ogite mariana haha dashboard ni ha ndereba haha mbere hakiumira kobra gitikia mutumia gitiki haha thutha hakiumira kobra mamitigire bara gatagate magikate mutumia onge nari duka nene muno ucio ndingimugweta maritwa to ne kunjigua ari duka nene muno ndakia sirio ni ataimagwo riria aramenya ni areta muthenya uria aroka kugura mbembe na rori ri auka na mbeca na ngari cigakari-ini gake athia nituguru tukari tutona tutengeraga kanta no akona aruka nako agiuga ipaki ndari na mbeca cia kugura mbembe ni acukanirwo ni andu ake a wira agithie kuma ngari-ini tondu mutungu ri agiturumithia mucinga muthenya thaa 4 Kayore akirwo jaribu onge
Akimwambia mnataka nini? Tunataka hiyo pesa uko nayo kwa bagi, tunajua uko na pesa kwa kibeti. Akimwambia si ndio hii aikirie gari ni nginya shafi akimanengere. Mimi sina ubaya. Si nimewapea kila kitu. Gari ya rumire. Mutumia ucio akirwa mahara gatakate. Ni kuithire kayone no gukora wandu ingi. Ile mati ya mutunya akionaga. Ndio andu mationa commotion. Arũgamire akiuga sasa unafikiri wanapita hiyo stage nyingine? Si wanaenda yueke hapo aniashie. Mame rumirie makiuma taha matiakinyire ujei. Mame tigire makiura na bia ciothe na indo ciake magicitiga hau. Athire maguru haria atigitwo toti hanene. Yathire stage ĩyo nĩ wĩkaga nita kuma rasta guthika kona. Athire maguru akimera ithi ndimeri uti. Arumirirwo nĩ kĩhĩri kĩa andũ. Ndimeri gutire kũndũ marathia. Na ndogia thoko nĩ mahũthagĩra orogi mũno, nĩ mahũthagĩra mĩtĩ mũno. Ngakomborwo nĩ mũndũ ũmwe, ngaheo nyũmba nĩ mũtumia ũmwe. Ndanakuhe rũgano rũu. Akahe nyũmba. Tukahoyaga nake. Nyũmba wa mĩaka ĩgaikara ta mĩaka kenda ĩtarĩ yaikara. Akĩra ikaiywo icicio. O ekĩra icicio ikaiywo. Akĩnjĩra na niĩ ngĩra Ngai nĩ ndĩrenda ũhe mbeca nyũmba ndigũcoka kũrĩha nyũmba ĩna mbia Ngai. Akĩnjĩra ndaigua ihoya rĩaku ũkĩra nĩ ngũkũhe. Mutumia ũcio akĩnjĩtĩra nyũmba. Boy, okay. Ngwĩra kaũndũ. Mutumia ũcio nĩ mũtongoragia mbaũ gwitũ Kayore. Ndakũhe nyũmba unit na nyuma na hawi kana nta nyũmba ĩno yothe ĩna kĩoro nyũmba. Ngĩgĩtĩkĩra. Mutumia ũcio ngĩingĩra gwake. Nĩ arĩ na co-wife na nĩ wa gũkũrũirwo. Mutumia ũcio angĩagũrire shati agũrĩre mũthuri wake ũcio. Nĩ megũikara matiarĩ hamwe. Ndaikara maũndũ manjia gũcoka wega rĩ mũthuri wa mutumia ũyũ agĩũka. Akĩgeria kũringĩria shati athiago nayo shati teno mutumia akagũra akanengere mũthuri wako kana gũkũrũirwo ĩkarutwo yekĩrwo ũcio magũkũ. Nona nĩ kĩigi nona terere rĩ terere kĩongo gĩa terere rĩ ũngĩrigitha ũguo nĩ kiumaga tũbegũ tũirũ twakorwo tũbangĩtwo gũkũ twatumũra nake tũgatukora ngahoera nĩ kũnina mweri. Mutumia ũcio nĩ akoraga nyũmba mũrango-inĩ nona ũguo hingũra mũrango cuma frame-inĩ ya mũrango nyoka igĩrĩ irumanĩte ĩmwe ĩrũmĩte rĩngĩ gĩting'o irũgamĩte hau. Tũtoraga nĩ kĩ gũthire. Nĩ mũthenya ũmwe rĩ mutumia ũrĩa akĩanjĩrĩria kũreherwo thĩna. Nĩ mutumia ũcio akwĩrĩire nyũmba mena mwana wake. Aikarĩte nyũmba na andũ matiramenya manyau mokage menyitĩrĩre mamũrĩire haha ũguo. Arutirwo nyũmba arĩtwo nĩ ũrĩa na kĩrio ciana cia mutumia ũyũ nĩ ciĩitĩte mũirĩtu arahaica mũtĩ igũrũ akeita akagwa. Saimo nĩ kũrĩ tarũ nona ndaimono nona tarũ mũndũ ũngĩthiĩ gũkua akĩrutwo sacrifice agĩkorwo akĩarĩrio. Ndĩraigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ niĩ ndaiguire kũhikia bara. Nĩguo mũndũ ũcio akĩarĩrio rĩ akoragwo akĩarĩrio nĩ mũndũ ũcio ha. Na ndĩrario ũguo na perspective ya my sister. Niĩ rĩ tuking'eng'ana na my sister rĩ nĩ gwakwa kwenda kũhĩa nyũmba. Mwaki umire haha igũrũ ũkĩnyitana na mĩini harĩa ngĩona current ĩragera gũkũ mwaki na twĩ bedroom. Rĩu ndĩrona mũrango wa bedroom sitting mwaki wakanire uma haha switch-inĩ ũthiĩte harĩa. Ngĩũria Ngai karĩ rĩkũ ũthire. Niĩ ndahingũria ndahoya ngĩra Ngai nĩ ndaregana na ũndũ ndonire my sister rĩera-inĩ. Anyitithania waya thitima ĩno haha igũrũ na mĩini nona kĩmĩini socket kĩha nyũmba ĩno kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩra atĩ kũngĩgĩa emergency nĩkĩo switchaga off. Rĩu rĩ nyũmba ĩno tondũ nĩ bedroom ĩmwe rĩ ĩna kĩoro nyũmba na bed nyamũ ĩyo switch ĩyo ĩ thĩinĩ. Mwaki umaga harĩa ũgoka kanyamũ-inĩ gaka ka sitting room. Rĩu niĩ ndĩrona ndĩ bedroom mwaki ũgĩka atĩa. Rĩu nĩ wendaga gũtũcinĩra nyũmba na nĩ nyũmba ĩno nĩ hũre plaster dirisha nĩ cia cuma na kũu thĩinĩ. No mũrango ũyũ tũngĩka atĩa. Ngĩrega ngĩhoya ndonire my sister no arabũrĩra gũkũ nyũmba thĩinĩ na no tũgĩtiga ĩihũire ndogo. Ĩihũire ndogo. Rĩu niĩ rĩ ihinda ngomete ũguo rĩ nona ũrĩa ona atarĩ kũrota ũrarota ũgĩthiĩ gũkoma. Ngĩona my sister okĩte agereire rĩera-inĩ ndiamwona in spirit agĩũka agĩikia kana gakwa gakairĩtu kĩara kanua gĩkĩaga reke ngwĩre Saimo mwana ũcio agĩũkĩra rũcinĩ aihũrĩte ironda kanua gothe
guthii nginya haria mumero-ini kundu twatwara thibitari ti ati ni muthako Saimo kundu twatwara ki thibitari kanua kana kau ironda cirutitie haha igathii nginya haria ko mumero-ini kana ni ka miaka 3 ukumwika atia mwana ona no kurira ararira raugambu na nie ni ndonire my sister kioroto-ini okire agikia kana kau kara kanua gagambira no ngikia cuma hiu kanua kana giciko kihiu nie rucine tugukira mwana ucio akianjiriria tari homa reke ciuma thundo reke macitupoke reke kanua kage ironda ndike mwana andu are thibitari kwa ma sister wendi kwiraga ndarogotire mbeca cia Devil Worshiper akijira ndu no tuonana na ndakiona ucio kuhonoketie ni agiria no ni ahero thande he murimu kwa ngothi gwaku thini wa murimu ucio kiria kiangigire muno ni kugia ironda kiga gia kuguo ta maringi magiokira hanini uguo ati ni ndenda kuona mutumia buja ni ndu murongo kire nago sex ni njuru no urenda ni njuru niguo no urenda ona wa noro uguo riu ri ni gucoka ngie mahoha ndiragia mahoha na guku thutha ndiye na mbeca cia kuigana kihoha ni giaturika muno ria turikaga muno ri kumira muno nginya ni ngwira mutumia wakwa atinangirie nabe agatinia nabe maita meri akamituma haha ndekira muno ria ikironda akatumira thurari haha iguru nigetha mahira ma moke haha ndoka hwaini akahura na njoke ngwire uyu Saimo mutumia ucio wina ke nyumba murite thina nake tamenya ungimugaruruka mutongete ngai akuona uguo na ritho ahinguritie ni ukugutha wage wira afu hero ndungi kwenda kureha metha iguru ungikara wega thiini wa Kristo ngai akwendere akwende muno ri shaitani aukaga gwaku akanyita mwana na no anyite mutumia naye muiritu mutumia angĩkorwo no ikarĩte wega no anyite muthuri no anyite ene no ukore mwana waku anyitĩtwo nĩ shaitani na no ikaire wega agĩtua lesbian nĩ shaitani magekagira maundu macio nyumba gwaku na muhonoki ukore mwana waku no anyitwo nĩ shaitani akanyuagira bangi nyumba gwaku na wewe muhunjia shaitani atagetaga andu igana hari undu ngwenda gukwira umuthi uyu Saimo githe tuwe witĩtwo mutumia waku githe tuwe mwete ta ni twitĩtwo na mutumia ciana ciakwa no ikorwo tondu maundu maria ngereire gwitu ri baba wao guka wa my wife angiageria kore ng'ombe igaithĩtie gaugaga ino ya geithio ni yao ikagwa koragio kana ni agereire itura riu nona twira-ini iyo na kugwitu kwa baba niguo kuhuana Simon na ngwenda njari uguo tondu ndiraiguire mukurino wi haha ndi arateire mutumia wake tondu ni akomirwo nake ni mundu Simon ngai angikwenda utanakinya kuria nyama haria iria njega ri ngai ni aba ugukirira wambe ugerio ni shaitani ino Saimo utahetwo roho mutheru no ikore nyititwo ni kiundu uguo igwe ririria mutumia igwe urenda gukoma gwake no thie muthuri waku akimenya ni ukomire kana mutumia waku amenya ni ukomire muhonoki ndagirwo ni gukuigata agirwo ni gukuhoera au ni haritu evangelist ngurehe undu uyu Saimo ngai angikwenda we shaitani ahoe rutha auge ni arehe magerio gwaku no korwo we mundurume niwe witĩtwo shaitani atuike ni mutumia kufici kana mutumia niwe witĩtwo shaitani uge kufici muthuri shaitani ahoe rutha oke gwaku no ukore mutumia waku ri na mundurume kana ukore muthuri waku ri that's very common what na ni ndimuhunjia ndahonoka ri Kristo ni anjirie ndi gukuhe roho mutheru tondu he mehio ngikanjage gukuohera ndahikania he kairitu twine nako ngiende indo ona itahikanĩtie rĩrĩa ndahikanirie kairitu kau akĩgĩa na bata naniĩ twina mwana ũmwe na mutumia wakwa nĩ ndoyaga mwana wakwa ngathiĩ gwa kairitu kau tũkanyihia hwaĩ
Ugathi nginya na mwana. Niki? Ndutige shaitani agĩũka. Ndutige mwana. Ndutige. Shaitani agĩũka rĩ. Gutiri njĩra atangĩka atĩa. Ndatigaga mũtumia nyũmba. Ngathiĩ na kairĩtu gakwa kanene. Gwa kairĩtu kau. Nginya kairĩtu gakwa gatindaga gakĩra my wife Kamĩrĩ ya baba. Saimo. Kamĩrĩ ya nani? Ya baba. Mũirĩtu ũcio ndamwendete ta nyama. Na nĩguo ndatiga mũtumia nyũmba. Na nĩgetha ngaga gũkoma nake rĩ. Nĩ magerio marĩa mokaga ũgakora ndũnakoma na mũndũ. Nĩ mũndũrũme ũngĩ wokire gatagatĩ-inĩ gaka agĩthũkia mission. No ndiĩ kana Saimo reke njarie ndeto ĩno tu. Ndiĩ ndamĩaria kũndũ. Ndĩna mũtumia nyũmba. Ndoya mwana wakwa ndathiĩ kwa mũirĩtu. Mũirĩtu ũcio ndaingĩraga gwake ngaigua thayũ. We? Ndaingĩraga gwake ngeka atĩa? Ngaigua ngoro yahorera. Tũtiaganire nake. No ndĩ gwake ndaigua ndĩ so comfortable. Nake oragia ndĩrĩ ũkarĩ. Rĩu agĩkire ũguo mũthuri twendagia indo nake rĩ. Nĩwe wathire nake. Athiĩ nake haro ĩgĩka atĩa? Ĩkĩanjia. Rĩu mũirĩtu ũrĩa wamwĩra tigana na pastor. Rĩu nĩ manjĩtaga mũhunjia tigana na mũhunjia njũĩkaine kanda mũhunjia. Nĩ igua nĩ twahikania ũguo twĩna kana kamwe. Ona mũirĩtu wakwa kairĩtu gakwa gatindaga gakĩra nyina Kamĩrĩ ya baba atagwo Kamĩrĩ. Mũirĩtu ũcio ndaingĩraga gwake ngaigua ndahorera. Rĩu ndĩrenda gũkũria kĩũria. Niĩ ndiamenyaga nĩ shaitani ũrahingũra mũrango nĩgetha ngome na mũirĩtu ũyũ kĩhiko gĩkĩ hetwo nĩ Ngai gĩthire. Ake mũtumia wakwa ndaragia tondũ ndarĩ na shughuli tondũ ndamũhikĩtie arĩ mũnini. Rĩu rĩ tũngĩũka vice versa. No ũthũke. Niĩ ngwĩra mũkũri no ũmwe ndaiguire nĩ ateire mũtumia wake. Nĩ ũndũ wa atuĩke mũtumia ũcio nĩ kwagana araganire. Ngĩigua hiaci. Nĩ gũtirĩ ũndũ ũhithĩkaga. Ningĩ mwĩra atĩrĩrĩ. Angĩkorwo nĩ kĩheo ahetwo nĩ Ngai rĩ. Na shaitani nĩ ahoya rũtha ũkĩatonye rĩ. No ũkore mũtumia ũcio akometwo nake na mũthuri amenye. Ndaragĩrĩirwo nĩ kũmũigata. Angĩroririe Ngai nĩkĩ kũrathire ũguo amwĩre rĩu rĩ. Shaitani arahoete rũtha. Kwa Ayubu githĩ ndoragire ciana ciothe. Rĩu nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩturaga mũndũ mũno. Nĩ igue mũndũrũme waku na wĩ mũhunjia nĩ akoma na mũndũ ũngĩ. Na akorwo harĩ kĩndũ kĩhũthagĩrwo nĩ shaitani na njĩra njega nĩ sex. Korwo andũ no matigage kũgĩa na ũrugarĩ wa kuonaga atumia mwĩrĩ wokĩra mahote kũhoya ũrĩa mĩĩrĩ ũkĩraga mona opposite sex rĩ. Tũngĩthiĩ heaven ithuothe. Shaitani no akũgarũre meciria ũtige kũhoya. Ũgĩthiĩ ũguo gũcroll thimũ-inĩ rĩ. Ũkore mũndũ ũmwe ũkoragwo wanenda mũno ngoro-inĩ yaku ũmũkore TikTok. Nĩ hingo araria akenete mũno ũigua andũ arahota kwehera hau. Ũngĩteithio nĩ Ngai ũhotage wakinya page ĩyo ũkamĩhinga rĩ nĩ ngũmenya wĩ mũhonoki. Saimo Ngai angĩkwenda ũmũthĩ ũyũ kĩgeranio kĩrĩa mũtumia wakwa no igua nĩ mwĩte. Kĩgeranio kĩrĩa ahĩtũkĩire kĩnene rĩ nĩ Kamĩrĩ. Na nĩ ũndũ bane. Ndĩrathire mũthenya ũngĩ. Niĩ ndingĩkwĩra mbica ĩyo ya mũirĩtu ũcio oimire kũ. Aciarire kana ahika agĩgetanie. Mũthuri wake akĩmenya nĩ twendanĩte mũno. Niĩ Saimo ndiũĩ kana kũrĩ mũndũ ũrĩa wenda na ngoro yaku atĩ wamwendire mũrĩ anini ona ũngĩcemania nake mbũndi ĩrĩ ho. Ndũrĩ? We na Ngai ũkwendete. Ngwĩciria nĩ ithuĩ gwitũ ũrĩa tũreretwo na restriction icio nginya ndũrĩ wacemania na mũndũ na nĩ mũtumia na nĩ mũrata waku. He mũirĩtu ũmwe twathomaga nake. Mũirĩtu ũcio rĩ twathomaga nake secondary. Anyendete na ngoro ĩyo. Tũngiumire ranji tũke tũkome handũ nyeki-inĩ twetere tũcoke thaa 8 oka koma hau. Na tikĩ. Mũirĩtu ũcio ona athiĩte na akahika na akagĩa maũndũ manene Amerika rĩ. Agoka gĩcagi kũnjaria. Agakora niĩ na ndiranyitania. Saimo. Ngai angĩenda gũkũnũra ũmũthĩ. Ndũĩ njĩra rĩ ũtungataga. Igeranio rĩrĩa ũngĩũka rĩgũkore. Nĩ ũreheirwo mũndũ ũrĩa wendete na ngoro yaku.
Agucuhirira ta gitara ndarauma hari uri muhiki eni Saimo taigua nawe ni ndaigua magiteana guku iko yakiuga building manago nona mwiritu ucio ndeta kamiri ono muthi tukicemania nake no ucuhirira no ekunjuhirira ono muthi ndoigua ciarie kana gigetanie ngira Ngai atiri na no ndiumire ngomete nake ona riu no kwaga gukoma gwakwa nake ni haria Ngai akwiraga mihake no ni nie ndagirio kireha hau no ekoro ni ukuhoirwo rutha njuge wirekererio ucio no tire muono angiakoma nake ona time no mwiritu ucio ona turiagi mangendia mahua ri agioka Nairobi akera muthuri wake athie na kuru goko akahurira thimu ndi taoni agoka akanjira na ta kuona tu twaikara thi nake tukanyuanira cai mukawa-ini niguo twi mukawa-ini ri noigua ndina ciana nene ni aratamburukia maguru make rungu rwa giti ahutagia na mwire atiga muthuri wa bici Bueno, utorie. Digitorie. Ndi twagwa Saimo. Saimo yaguka. Au digitorie. Yaguka. Yaguka. Dayo kamuro ucio nake. Ndina ciana ng'ima na nĩ ng'ima. Mwiritu ucio agoka Nairobi ngĩendia mahũa. Na ndina namba yakwa. Atiga muthuri wĩra-inĩ gwake. Taũni. Agoka gwakwa na maikaraga na kũu Angaku. Nĩguo. Akahũrĩra thimũ akanjĩra, "Ai, Martin uko wapi nataka kuongea na wewe?" Niguo. Agoka na kana. Geta gotanie. Akera hebu chekelea huyu alishindwa. Kai. Hebu chekelea huyu. Hebu chekelea. Ihinda rĩtarĩ rĩthiru mĩeri ĩtandatũ anga mĩeri ta ĩtano hau rĩ. Niĩ ngathiĩ nyũmba. Niĩ ndiĩ kũrĩa mũtumia wakwa arutire mbica ya kairĩtu kau kena kana. Ngĩkora igĩrĩire handũ igũrũ. Na nĩho njĩraga warete. Ngĩthiĩ kũruta rĩ. Tumulire gudo na rutine brata guo nie ndikita mutumia ni mutharia Saimo tondu umenye o ata ukimenya mutumia reke ngwire ndauga taru yo ngitharia ata ukimenya kindu kiria kiria hitithania we urogo mutumia ndungite mutumia to ni atharia nie ndirakwira ingikora mutumia wakwa atharĩtie ndingĩmũte siwezi ali tuka githaria ndeke ngwire undu umwe na nikukwira uria keri Kristo erire arutwo u arehirwo mutumia akirwo uyu anyitwa githaria niguo twikete nake watho wa Musa uga aheo taraka ukwena ate Jesu Kristo amerie andu acio matioe Ngai riu ni hingo mumenye ndwagirwo ni ungiumiririo undu tocio ri nake ri Ngai ndiri ndatwa kuiye kirathi kia iguru muno tikio kiu no ugete ni uhera ndohera mutumia kana ndohera mutumia muhunjia uri kuhete gitio thiini wa Kenya uyu ni muhonoki Kenya mugwete kanjuria kiuria kiritu atia ndiragetha ngaga ni kuri gitukiuge Evangelist Martin no riu ni turamenyanire nawe ndenda mundu ukuririirie honokio-ini mundu ukuririirie honokio-ini ati no mwite muciari wa kiroho ni no I wish ithe wa riri wa munyu etagwo ati mukurino iho etagwo ati mukurino ite uinite rwimbo na akinyira kundu weru-ini mena atumia no athikire Julia Ruse Julia dasi thikire na baba cega wiri kana ne ucio Ndo cega wiri by then arahuruki I wish no nyende omukore hingo arari muoyo nduri umurie magerio maria agereire na mutumia wake kana na family yake wa nduria munene wanekwo thino ugwikwo gwako ngwire ugatia ahunjia tuonaga TV-ini ndenda muhunjia uria hete gitio uyu ni muhonoki na ni arugamite wega thiini wa Salvation ni umurie agereire magerio mahuana atia no ukore agerire maundu maingi muno Saimo muthuri kutharia ndwagĩrĩirwo nĩ kuga Ngai nĩ akwĩrire ume mutumia gũtharia kwa mutumia ndwagĩrĩirwo nĩ kuga mutumia waku nĩ aratharirie angĩkorwo kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa Roho Mũtheru kĩa Jesu Kristo full stop gũtuĩka mũhunjia nĩ kwĩhinyĩrĩria gũtuĩka mũhunjia nĩ kwĩhinyĩrĩria decision nĩ yaku tondu rĩu nginya rĩu no mũnegenanie na mutumia no ũnegenie mutumia waku
tukumunagenia kana riu tuge muno mugihitania riu urakaraga atia ndugukirangiraga no ni ndigikira nyamburukaga gukirangiraga Simon. It will cost you nothing to keep but you are hurting inside Simon kuhati inside re comforter ni Kristo ngerio mamu wili tu urajetire kihiri makao body ugo na my wife utiri udo age next okini thibitari ni my wife na ndo andu mwiraga mundu uria muru no kunyaraira ni mwiritu uriku ndona ndaigigwa no ni higo ajetire kihiri nijo araitire kamucemania rauga ngai uwe ta muthuri wakwa kihinda menya maira maria twana ini mwiritu ucio ngiutirie mbeca gwakwa tuticokagia no mundu uria muru ni uriku he mutumia uhurire thimu rucini anjira atiriri mwiritu wake akahikio ni mundu mutongo wala ajira riu ri muthuri uyu ri mutumia uyu uhikitio ni mwanake wakwa ri nyina ri nyina wa mwiritu uyu uhikitio ni mwanake wakwa akera mwari wa nyina etikire mahikio ni muthuri uyu nigetha magie indo nani tawera kwira mwiritu ni ahika na kuwa hikari magie indo nyina mwiritu uyu hikite guku ri akona kairitu gake karia karumiriire uke na thina mwingi muno agathaithaga mwiritu wake ko tangitikira muhikio ni muthuri ucio muri inywere na mwari wa nyukwa tondu muthuri ni aretikira muthuri ona ni aramenya muthuri aramenya gitama mwigiko akiri mutumia toikaria nake rimwe ngari ni handu uguo uria mundu atigaga ngari ugathie na matatu tugikara nake ha mbere giti akijani ri ngiraga indo China na ngithie ndigaga mutumia my sister gwakwa na ngamwira akome na mutumia wakwa na muthuri wakwa ngimuria ndiki akijira hau hata kire thabuni uguthira no akona ndoka tugathie na mbere na rugendo na ndimunea my sister ngithie ndimutigaga gwakwa ndagathie nja we urona andu maikaraga mundu ugakoraga Saimo mwiritu sister mutumia wako kiria kihanda gwaku agikira na onaga atari comfortable mayo usaduci sister ya mutumia wako higo mwana mwiritu ucio ne kujigua na ni ahonokire ri ni sister ya mutumia wako ni ndiraingira gate-ini sister ya mutumia wako ikarire ga stool uguo nona akoya kugura na miniskirt yaku na iguru uguo kiuka haria akoya ke ndaigira haria gate-ini aikarire ga stool uja na arorete na kuria ndi mena miniskirt na mena mwari wa nyina haha akoya kugura na iguru uguo akoigire hande na miniskirt niki areka ngimigata kuu ungigathie muci ukore mutumia na mena sister yake orekagira gwake twiria wega niki sister omekaga na muthuri no ru do na mwika undu kau gekuo muno although he muthuri aranjirire ati gukoma nake ti uru batari mutikamenywo imagine we ri mutumia waku sister gospel na nyina tukomage na sister yake akarehe sister yake gwaku no gatigagwo nake mathaa maingi muno akakoragwo ari hau sister yake ukorage ni aragwikira maundu ria mwari nyina no kumuingata wa muingata na hinya wao na mwari wakwa kirethi na kule taiwo Saimbo na ndu ucio nduoke ndakwira waku agidecide thikereria no la mutumia waku agidecide umuthi we ni ugukoma na ngania akomekishwe no akoma na sister yake ngija sister yake atirire athuri atenero nie ri mamire na sister yake yaragia cia gwito tata wari thutha wa mami ni muiru ta baba no mari ura ta baba mbere agicoka baba thie kwa akiona kairitu gaka ni gathakara muno ni keru akirega mwari wa nyina na niwe mukuru akioya gaka tuli agima tuli athuri tuli andu agima twi magumu tugimarite tata ucio wao goka gucera gwitu makagia na argument na mami hau makiaria ri no mamenya wa mbino atumire njage kuhikio ni king'ori nyine ni ndendagwo wesi ya gukorwo haro ehua na ate nginya ni tukumenya akuigatithio ni mami kuuta ngoma
baba akamenya akamukomborera akambe nyumba ndangirara guku arakuire matari maiguana ucio no wambire gukua no hakuire no ni gwiciria weciria we wonaga your sister wonaga nona micio ukoraga mutumia ni muhiku na mwari wa nyina ndaumaga guku twiria wega no guy na ni mwega no akorwo na cama muingi muno ukira mutumia waku kage ketike hujio Yewenda ati takera na hau no mundu ni akora this is not my type. This is not your type what? Thakame ni thakame Simon. Ukikora Simon turiri evangelist na we mundu rume. Ukoga uyu ni iki uyu ndingienda uyu. Uiguite andu aiga matunyitwo atumia ni anyina. Matunya thuri. Nima ora Bishop Shama dedi yakora ni aranjirio na gukoma na mathaini lo ti uru. Fatare ndukamego. Twiko. No aruta kigo kiu kadua yake. Bishop Shama arari ari mwana uriko. Aranjirire atiriri. Araragia kauga atiriri. Ndikiva he mwanake aramukorire. Araugire ti uru. Na kieha muno. Aramwira ni akomete na mathaini lo. Ru arenda kwiyuraga. Aramwira atiriri ndwihitie. Ndukeyurage. Ru ni gukumcomfort. Fatare ni umikisho undu ucio ndukana. Atiriri Simon ni no watu mamake. Shama arario gwa ri mwana uriko. Eta counselor. Wow. Simon. Ndio kumekira mode. Noigua mutumia okera mutumia ni ndio ati no kugio gwati mutumia akorwo mwari wa nyina na mutumia akwa no anyende na ndirari ucio ndarihire thibitari nitungirathire mayo bwanjira na ng'ania ri njire omwe muke nake ni ndiamenya atiri na tithirie ho gatagati gakwa na mutumia na tithirie gatagati ka mutumia na mwari wa nyina no mwari wife gukorwo ndete mwiritu ucio wao akahingurirwo gwakwa no ndamwirie ndakanoke ndamwirie gwakwa ndakanaingire no nie kiria ri ndikiwe kana ni kiri no ndire mundu rume ti ati mutu yakiuge no ta mundu witu ri ona tweherie sister yakwa ri ndingimwenda hakuhi nani tareke gwira sai ndiri muhunjia titeme mwiritu ucio nigetha akamuingata gwakwa ri akerwo ni mwari wa nyina ngiuma rucine which is my wife ndio hingurire itho wa boigete no mwiritu ucio kato ni ndamwendete ndamuhimbiirie parking-ini ya ngari aya parking ndaiguire ngoro tu ya kwenda kumuhimbiria akihingurira gate ngimugucia ngimuhimbiria ndirahimbiria u tako ngobia kwara ndenda gukwira uhoro wa wendo wa thakame we uhikitie mundu na uyu mwari wa nyina uroka ni thakame imwe ucoke uthake mutumia waku angenda ukome na mwari wa nyina ndungirisha nie mwiritu ucio ria ndorire turatwarana nake okire kuhingurira gate ngeigua no ndari na kaundu ndacavaga atiriri tuka ni twahitanitie na muhunjio mwe ati ndakindengeria guku na ngari mwiritu akenjariria na kaundu ara comfort kaundu ngwa understand twarangia nake hau ngithii kumugari ndamunyitire ngimuhimbiria ndire no horo no ni horo wa henda igwa no ekate ndiwe ni kuri ndo nginya makoma na sister cia uri atia we ni igana tuiguite maciarithitie sister ni sister yakwa ni ndenda nginya kumihe ndigera tuhagane nayo sister no mwana gukoma na ithe ni ri kunjuru kwanza huyo nginya haya na huyo haura hago mwana gukoma na ithe ri nuna generation ile yaci mukuri no ri mumwire mutumia acokie mucia korwo ni atharirie na mundu rume atige urimu no wena ndio kujira ni mukuri no riku mundu ndagagithie kwa assume ugende yararirwo nitokamenya ni mukuri no riku ari horo wa ibu wa kayore na ndugatinie hau ndi muhunjia wako mutumia wake ndiui wako ni kwaga no aganirwo nake nigetha amute athia muhere na mucokie mucie kigogona githie na mbere those are called temptation no ruredi akorwo ndauria na sai mundu karute hau ndagweta ibu twenda rwĩ rucoke ki mukaro na sai mehia matirihagwo na mehia ungikora mutumia waku aganite na mundu rume ni ruo saimo tareke ngurie tondu wewe cerebu imekoragwo mitandao-ini
ni atumia igana ne mana gucuhirira kono rufiu ni kwenda arenda ukome nake ni reke ni igana reke ndei turore haho ni igana ni he ndathire Mombathai ndicerebu uguo ngaigua ni ndenda guthie uguo ngera tege hua tugacemania na mutumia wa ngania riu ri thabari yake yari ya tarucio evangelist akinjira ni ri kore ndirakoma ni na guku njikane kunie na no ni ndirakoma Mombatha town na no igwa hora thacina ndahura thaa cio tuku mukawa cio riri kwenda nyumba ikimwira guku kwenda nyumba gutingia nyumba agiyuka na mabagi no akwenda na ukanginya rumu ire ndirakoma na akaingira bavu ayo thamba na ndra nyumba arakoma maka kimuta njira mageria tamacio kimukomia giti-ini di ndagarurire mwena uyu ungi ndangorotera hau ngiaruzine riu Simon ndaga mutumia wewe ti ng'ombe ni mundu mwanjirire atiriri agiraga indo China mutumia wake ri no thiaga China no agithie heka mwana arihagira ndege magathie tubitugo tu twekuo nona mundu umwe murata wa muthuri uyu ri nake no muthii wa China no matithia mwena umwe na uyu kuria agiraga indo no athire muthuri uyu ri murata wa muthuri uyu agathie igirite kundu China akaingira hwaini uguo mathia gukoma agakora muthuri mutumia wa mundu uyu me handu giti-ini na mwire na mwanake ni wendo ni munyano na andu akamaumirira mutumia ucio agiteng'era akimutengeria kimwa ngai na magathie muci ndukae kwira nengera milioni 5 muthuri uyu ri ndari kindu ahiru no ni mutumia ni amwire ni kire ungienda nguhe ni ngukuhe akimwira atiriri ni umenye ndi muthuri ri ni ndiri kindu kwenda hariwe no ni ndikera muthuri waku muthuri ucio mariganitie nduka no uyu uguo ni tu kaitagiriria ingiharaga ngamo we korwo atia thikiriria mutumia uyu riu akorwo ri ta mieri 3 wanyita okaga to ni muthuri wake uria theiria hinguraga no yo hinguraga tene akinyaga hau akahinguraga cicio akamugeithia nake muthuri akamwira o uria ndakwirie nikuo kioho kiu ni kiriko ni ndigimuhera riu ri ni ndakomfortwo ni muiritu uyu na ni anjiriria na language ndiraigua mutumia wakwa ti mwaria muiritu uyu ni mwaria na maritwa ni ugwati muiritu wa sister ya mutumia wakwa ni mwaria nitwaria kaundu nake hau ahe suruhisho nginya ndaigua ndacokwo ni thayo nyuma na maithori njugua no ndukwenda kungia mutumia wakwa ndangeria mutumia wakwa ti mwaria ni andu aria akiri uguo ungimuria kiuria no igwe ndarenda gucokia tondu nui mwikarania na mundu ni heke mystery mware wa nyina na ahota kunjariria undu ndiraigua nitwacemania ni ahingurira ngari parking ni ahe uhoro uria kungiaga na ndaigua nema ahe suruhisho ndaigua ndakena ugwika atia no na andu makihibaniria ndamunyitire na guoko guo ngimuhibiria na ndanyitire ndahutirie tondu ni kumakekire atia makire na ni kuma hingo yo ngira ngai riu uyu ureke tu ndimweherie muturire-ini wakwa riria tugutura na ni arekire wega muno ni kunuma tondu riu haria ngira kinyire njigwe no ndimurekere ukage gwakwa ni kunina arekire atia araninire riu Simon ri mukurino thio mwire oe mutumia thinywe kurino mutithambagia mutumia kumuthambia atia mutumia mwiritu mukurino agitharia ni athambagio ni atumia akuru how do you mukurino na nduwe what do you mean today arutagwo nguo ciothe ni atumia aria akuru agathambio wewe koditha gwitu tutiekaga uguo no toy tondu munini hoya kirira ndire mukurino ino mutumia mukurino agitharia amenyeke na muthuri decide kumuohera mutumia ucio tonyagio ni atumia aria akuru nyumba agathambio na mai mwiri wothe ni atumia akuru ucio na ona njaga yake ndiakionwo riu ni andu aingi ndakwira weri mamu wanyu ri ni njaga yaku iriku atoi hatire we no gwenda kuruta nguo mbere ya mamu wanyu hatire andu atoi niki ungimuhitha ki ungirwara ri mamu wanyu ndangikuruta nguo na guthambia akuiwe ta muciari nake ucio ago ni atumia aria akuru agathambio mwiri wo no hondo ni haritu riu ri ndiaria tondu akurino ni marathie muno riu
niguo Mangai aramukiritie wega ma gwathire atiriri gutarĩria hau evangelist niĩ njiarĩtwo na kĩremba wanyita nĩ harĩ maũndũ itangĩka na ũngĩrora akũri no aingĩ arĩa magereire karaini kau ta rĩu tani nĩ makoragwo meigĩte kaũndũ kao no na andũ aya angĩ mũndũ aroka Nairobi tondũ nĩ akora Saimo nĩ ekĩraga thuti na nĩ ahana wega akauga may I ask you a question ni kukate mutumia ũcio okire agĩtũre gũkũ akĩoya bagi agĩcoka kwa magwaku kĩng'oro tarĩ weri kon mwanyuaga njohi munywe nake nĩkĩ ũngĩekire tondũ ũngĩingĩrie kĩrabu nĩ ũngĩanyuire nĩngĩakomire nake nĩkĩ kĩngĩagiririe hatirĩ wateithirio tondũ njohi ndũreka atĩa hau nĩho arĩrĩire baha ta njĩra mũndũ ũngĩ ũnyuaga kawaini no arĩka ũguo we ndinaria na ũru Saimo na ndakwenda nĩ ũndũ wa gĩkristiano kĩa roho mũtheru Jesu Kristo nĩ arauga tuohere andũ ũrĩa mahuana niĩ kamĩrĩ nginya ũmũthĩ kangĩigua handũ nĩgegũkana nĩgekũnjuhĩrĩra na nĩ ndikũigua ũru tondũ nĩ twaiguanĩte no niĩ ndingĩkoma na mwana ũrĩkũ na ndingĩmũhutia nyondo tondũ ũngĩhutia mũirĩtu virgin nyondo no wa break macio nĩ maandĩko virgin angĩhutio nyondo nĩ mũndũ rũme nĩ abreak break virgin ti gũkoma kũhutia nyondo ciake ũngĩhũra mũirĩtu kisi ũguo na kanua gaku kwisha tũtikĩmbũrĩkĩte ingĩ mũno ndĩhũraga wĩna thĩna ũrĩa kisi nĩ nĩ yakĩrĩa nĩkĩ mũhunjia oral sex nĩkĩ oral sex nĩ ya kuonga ciĩga kũhũra mũirĩtu kisi acomore karũrĩmĩ kagũikie thĩinĩ waku niĩ ndikwĩra ndĩ mwanake he mũirĩtu ndendete ahũrire gakisi kamũguo ndĩ mwanake agĩikia karũrĩmĩ ũguo ndatwara ndĩmumĩte thutha na ndaigana gwĩtĩkĩra kũhe kisi rĩngĩ nĩ wanjirũ just a friendly kiss not a friendly kiss no thikũ ici that is all sex thikũ ici rĩu nginya no erere tũrĩ no na kuya message wandĩkĩre mũtumia wĩ mũthaka nĩ waganu nginya kũmwĩra mũthuri waku githĩ ndakenaga nĩ mehia mũthuri waku iguaga atĩa rĩrĩ hau nĩ mehia rĩu hau nĩ wathiĩ hatirĩ tofauti my brother rĩrĩa you're beautiful you're very smart kũhũra mũtumia wene kisi nĩ mehia mũtumia wene ndingĩhũra kisi mũtumia wene ca ona mũirĩtu tũrĩkĩria hau tũkĩhonoke tondũ tũrĩkĩria hau andũ nĩ maruta sacrifice na kaũndũ gaka kĩa igũrũ njiguire Wanjirũ akĩaria wao kĩrathi ndareka nĩ kĩa kuoya Wanjirũ kĩrathi ekwaragia ũhoro wa kanitha wa Kayole wa kanitha wa PCA wa Kayole niĩ Wanjirũ ekwaria rũcinĩ ngaigua gũtheka njĩkĩre handini no wĩkĩre Wanjirũ nĩtũhĩngĩcanaga nake on a reducing balance. Kayole Sacco tunakubaia gari. PCA Kayole Sacco wanauza gari. Kanisa PCA. Ndio Kayole Sacco tuna branches ya Kayole PCA. Ni Wanjirũ ngũthekete nyũmba. PCA mũroconoka mũtingĩigua mũtingĩconoka. Na mũtirĩ koni mũgĩta PCA kanitha. Atikire Sacco. Tena mbere mũiagwo Sacco. Nikĩmwendagirie kamba ngiri nya mwaka ũkarĩhagĩra. Estaba olvidando só que ninguém vai dar isso. Porque na história PCA, nem a história aqui não. PCA Maria, me diga que petine. Quem vai matar uma tangareta me na grupo coro. Para vai com a que peti que amor minha mo PCA. Não não mo ali gasta só. Que tu marca o do carro com mal de. O anyu a PCA. Ele não vai gira que eu tô nem aqui. Ainda que eu vou com carro. Ele não tem nem outro marato a dique com qualquer música. Ela casa câmera suva do PCA mas aí dito no rogi no guanete. PCA como tem também todo mundo mete que todo mundo. O bom que ter dar uma stage aí caba. Olha nem uma cona goku magita no ruko. Na tu hoto ina era caba coro. Goku poder todo mundo com a calha de gadi que caba. Eu não tô nem a digo que eu vou. Não tinha PCA não era de mais eu botada aí. Cara, Wanjirũ nĩngũthekete ngĩhũra wathi rũcinĩ atĩ ngũkũ ĩkĩrĩtwo mũciĩ niĩ Wanjirũ ndĩgũthikagĩrĩria ngareka ngoma mbaru tamenya nĩhoyagĩra mũtumia ũyũ on a serious note tondũ maũndũ mangĩaragia rĩ nĩ mothe kwario nĩguo tiga nĩ harĩa nĩ njũĩ nĩekaga maũndũ nasty
ndimwe nä aragia maå ndå ngaigua nä aria kaå ndå tondå Wanjiru ũngĩigua akĩaria kaå ndå nä ambaga gũgatuä ria njätagwo Evangelist Ndung'u nä ndärakora andå angä ngimeta ngui na ti kwenda mandä ko maugaga må ndå arä a makahingä rä rio nja magakorwo mekä Korino må nyite raini nä må rä te mate mbaå må no må karogota takataka å ngä enda gå thikä rä ria live thikå ici ithiagwo nä akorino gå thikä rä ria live TikTok live rä å cio no agå rå kie nä må kwendwo mwä gä atä rä rä nä må kwendwo må coke njä ra kana niguo mangai arambararä tie akå ä atumia aitå nä mareriragä ria nginya rä mwe nä ndaiguire må tumia wakwa akä nja ningä honoka ingä kä ra kä remba na njä kä re nguo ndaihu ndangĩenda rĩu makĩitĩte makĩonoretie mũno rĩu kaĩ matathire mũno nĩ mũratũcambĩria Korino mana nĩguo tũraigua atumia andũ na tamenya nĩ twahete Gĩkorino gĩtĩo rĩu mamatororoketie ũikai etagwo Evangelist Martin Ndung'u 073548 nocio nĩ mũgambo wakwa tu Simon twaria gũkũ. God bless you so much, tunawapenda sana, thank you. Itu moto. Kisha tu moto sasa ndio